Oh, mage, quende monona, goiuai, oi que modenia, ona o tuco, deo meñage, maido macu, de mambarada, cole o delina, cole dumam. Wow, Mwathani Jesu Kristo, mruwa gayero gosho, na barari urushin ro mwothi, gayuri watu matuone mwothi nyawa mwothi, na gayuri watu kinyani ya mwothi nyawa mwothi, litwa liyakeri ro gosho tene na tene, nitodo wakiro kukikia magegania, alikia kukwaragura na jarahura, nitodo wadha shieke, notugi wake. Amukira gaili shieku nukuroturia chare na daika 10, notuga gichokeri ya gaigado, gashuka muhera, nitodo wadagi kisho toshoka, tuakoro toshereru, na gai witu ni mwihoke kutonia gituhe mwekiogi, nigeda togoshe na tuabararia ritwa riake, nitodo wotugi wake, na nitodo wadha shieke. Nini hono kete rushinro mwothi, na Kristo wa gai ni mwle hivi na mwonokia thini wa ngoro yakwa. Ni ngenete ni tondu wa kuiguirwo tha ni Ngai, ni ngenete ni tondu wa kuririkanwo ni Ngai, na ni ngenete ni tondu wa kurwirirwo ni Ngai, na ngakena tu ni tondu wa kwarahurwo rucini rwa umuthi. Ona kwarahuka rucini rwa ukiugaga Jesu ni Mwathani, ni njui ti undu wa kawaida. Ni iguru rirwite mbara, na tondu iguru ni rirwite mbara iyo, tungiuga atia ugoci wothe, gitio giothe ni kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na rĩtwa rĩake we Ngai mũtũũra muoyo rĩrotũũra rĩgoocetwo tene na tene. Karibu sana rũciinĩ rũu mũthenya, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa Ngai kuuma rĩu thaa kenda yetũkĩtie na ndagĩka 11 nginya rĩa cirĩ handa thinacara cia rũciinĩ. Twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kanitha wa kĩgongona agĩũthingu na ũtheru, Ngai watũgomithania thĩinĩ wa hema ĩno ya gĩtũngano, nĩgetha tũingĩrio thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Tũmathie Ngai, tũgoce Ngai, na tũambararie Ngai, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ithaa riitũ rĩa mathaithana, na tũgagĩtĩa Ngai na tũkambararia Ngai. Mũthenya wa Thursday wa kana ka mweri cigana, mweri mũgwanja, mweri kenda, mweri nĩ wa mũgwanja, mwakani wa 2020, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugĩ. Karibuni sana sana, na ũgĩkorwo ũkĩnyita ũcio ũngĩ ũgeni ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithĩtuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũgĩria na nĩ twakũnenehia. Thengio nĩ tondũ wa rũciinĩ rũrũ warĩkia gũtũhe mũthenya ũyũ wa magegania, watũtirĩra gĩthithi gĩa tha, watũiguĩra tha, watũrũĩrĩra, watũhitha na watuonekanĩra, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogoocwo na rĩambararie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ithuĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, tũrĩ ehia, tũrĩ aganu. Ngai mũtũũra muoyo, tũgĩgũthaitha ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo. Ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngĩgĩtherithia, tondũ nĩ gĩtonyetwo nĩ andũ matiganĩte, ũndũ ũcio no gĩkorwo gĩgĩthahĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ ngĩkĩtherithia rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaita thakame ya Jesu Kristo kũrĩ macini ici, ona ndaita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kona ciothe na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ, nginya metha ici na itĩ ici, nginya microphone, kĩndũ gĩothe gĩgũkũ nĩ ndagĩtherithia, nginya rĩera nĩ ndarĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo, na ndamũra handũ haha hakorwo harĩ kĩgongona gĩaku. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ĩtĩkĩra gũthamaka. Twagũthaitha Ngai mũtũũra muoyo, harũrũkie kiugo gĩaku, harũrũka nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, ĩtĩkĩra gũtwarĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ.
urerenda tukorwo tukiuga nigu tukuga urerenda tukorwo tukieria nigu tukwaria ni tondu wa hinya waku na ni tondu uhoti waku ni ndakugoca muno na ndakwambararia muno ndaguthathagia muno na ndagutugiria muno ni tondu wa hinya waku na ni tondu uhoti waku rito ria kuriro ugoco na rito ria kuriro ambarario na rito ria kuritugirio ni tondu wa tha ciaku thengi ni wagirire gutio thengi ni wagirire kwambarario thengi ni wagirire kunenehio ndakugoca muno ndakwambararia muno ndaguthathagia muno na ndakunenehia muno maundu mothe meguo koini gwaku ona tukiambiriria rucini rwa umuthi twahoya gutongorio niwe ngai thi ngai murio na ngai roho mutheru korwo wi hamwe na ithui ni tondu wa hinya waku korwo wi hamwe na ithui ni tondu wa tha ciaku ni twagucokeria ngatho na twakunenehia ndakunekera thuri na atumia anake na iritu twana twatuina twana twatuiritu aya warahurite rucini rwa umuthi nigetha turianire kiugo giaku ndakwihokera miturire ya rucini umuthi nigetha uthamake na waririe ngoro ciano meciria mao tondu ni watugumithania haha ngai wina mubango na wina muoroto ni ndagucokeria ngatho reke kiugo giaku gikinyanire na reke wendi waku ukinyanire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagucokeria ngatho wi ngai mutheru na wi ngai mutugi na wi ngai munene na nowe wa gutio na nowe wa kwambarario na nowe wa kunenehio ritwa ria kurirogucwo na ritwa ria kuriambarario ni ndagucokeria ngatho ona ni tondu mutora mweyo uyu ni muthenya wito wake ni muthenya wa irani uratuhotaniire theini wa muthenya wito wa mbere wa prayer and fasting ndagucokeria ngatho uyu ari muthenya wito wake ri ritwa ria kurirogocwo na tukiambiriria mahoya ma muthenya wa umuthi ngai uria uratuonekanire muthenya wa ira ni ugukorwo wi hamwe na ithuĩ twahoya grace yaku ikorwo sufficient ni wega ni tondu wa andu aria matari ma fast arĩa othe marandumagira message matiri ma fast ngai no marauga ni mare agerie na maragiginyana ni ndagucokeria ngatho ni grace yaku gukorwo sufficient thiini wa miturire yao ni ndagucokeria ngatho thank you ni tondu wi mutugi irorari muthenya witu wa kuhera kuhera guthaithana urari muthenya witu wa repentance ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi ugika maundu manene ni tondu wi mutugi ritwa ria kurirogocwo na riambarario na ritugirio ni ndaguthaitha uhuthire rucini rwa umuthi theria kanua gaka gakwa na thakame yaku Jesu Kristo na meshina na mwiri wakwa nigetha uhuthire tikira kuhuthira uria ukwenda ngai the ngai murio na ngai roho mutheru maundu mothe meguo koini gwaku ndakunenehia ndakwambararia na ndaguthathagia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa ngai ni ndahoya rucini rwa umuthi njitikitie ni waigua na ni ureka maundu manene na ithuothe rucini rwa umuthi tukoiga amen and amen and amen hallelujah. Thank you, Lord. To a bit of Mukire Ribone Kushoka, Joker. Wow, thank you.
Thank you.
Osho Naria Barrio Nitodone Gai Karibu Sana Roshino Mother Nigaturia Nerikugo Kiagai Karibu Sana Haria Hodi or Kirokoke Modi Ario the Marie Joa Floriwa Kenya Jerago Conaiguru Ario the Marie de Noa Floriwa Kenya Jerago Conaiguru Ario the Marie Kodo Wood and Amimetiki Awoku and Akuyoka Jesu Christo Animetiki Jesu Christo Nimona Gai Jeramo Conaiguru to Kia Barria Nakunenehia Agaturume Namuda Makimwen hinya wothe na ngai mutugi na ngai mutheru ngai uyu watuma tuone muthenya wa umuthi ritwa riake rirogocwo na riambarario na ritugirio ni tondu ehinya na ni mwihokeku na ni mutheru na ni ngai mwega thaa ikumi thakenda na ndagika mirongo iri na inyanya na tugateya ngai ni tondu wa rucini rwa umuthi ngai witu amurathime na mwike maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni ngai mwega mundu wetu Harriet Peter asante ngai wa mwakurathime na gwike maundu mega na ni ngai ni twari na appointment kogo ni ngai mi hagwira ndirakire nayo ngai witu ni akindeithitie kogo ni ngai tukorwo tukiona na morning ukajira morning RK thank you God for giving me another new day may he remember me today because he is faithful amen ngai arokuririka na Harriet jogona Harriet Peter na gwike maundu mega Alice Murithi kogo hi mom good morning thank you for a new day God has given us. I am ready for the blessing from California, US. Asante kai wa moya gwike wega na kurathime na kuhotanire ona wende toruga witu ni mutugi mirigitongo koga good morning ati moyi wa githima giuke ni undu wa wira uyu ni waku nduiguaga thithi ugi kiharuka ginya muriko wakio ugathuthuria tucio tuothe andu ndukanone kanyitaka oru tiu kuma mwena wa Amboseli Road mundu witwo Rafael Masharia kuma mwena wa Ruiru God bless you thank you nikunjira wi mitambo-ini Simon Washira ukauga good morning Reverend Theophilus member Gatal tuko tuned Ken twina mundu witwo Ken Boru Steven Muraithi na Eric Maina amkeni tubarikiwe ni akimeta nigetha tukirathimo turi hamwe ngai akimwike wega an area good morning RK thanking God for a new day waiting on God Regina Njuguna asante kwa good morning RK and the team waiting to hear from God Helen Mwaura nigatho ngai akurathime na wike wega God's child kwa praise God RK and the Ophelia's family dirago sha ngai new tugina tha cieke na kiheukia ohonokio okoga let's pray please pray for the student who are struggling with the news of not going back to school this year aya ngai witu ni gwika wega na ni tukoretwo tukimahoera na no tuguthi na mbere na kumahoera ngai amahe thayo na ngai amahe gikeno Ibrahim Mushiri ngai akurathime Mary Terry ni dakuno kuiva praise God Reverend Nature and the Feelers ukauga we mitambo-ini kuma mwena wa Saudia ngai agwike maundu mega na kuhotanire ni tondu ni ngai mwega na ngai mutheru na ngai wagiriire kugocwo na kwambarario no ndiagicokie ngatho ni tondu wa ndumiriri yaku ngai wa muoyo agwike maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni ngai mutheru na ngai mwega na ngai munene koguo ritwa ria ngai rirogocwo tene na tene ni tondu ni mutugi mundu witwo unakeretwo atia mundu witwo Gerard Wainaina ngai akurathime na gwike maundu mega mundu witwo Njoki Rahab ngai wa mwakurathime na gwike maundu mega mundu witwo Judy Jerry ngai akurathime Mary Warwe kuma mwena wa Dubai ngai akurathime ona mundu witwo Tabitabi ngai akurathime mundu witwo Ibrahim Mushiri ngai akurathime Monica Gatuta ngai wa mwe akurathime na gwike maundu mega kuma mwena wa Dubai mundu witwo Tianake ugekajira mitambo-ini ni mundu witwo ni gagicokia ngatho ni mundu witwo atia gikinjira mitambo-ini aya no ndirakigeragia aya mundu witwo kushi guko ndirona ndirumirini ciagika ndinamenyete ndagika ona mundu gwitwo atia Jared Kimani ni ndakuona ngai witu agwike maundu mega haya mwira watugithio na mbere tukirorero icio njitikiria hutie cia mwena wa fan page ngetha tuthie na mbere na kiugo kia Jehova ngai rushin romo thina ni njui nake ngai ndie gwika maundu ma kugegania to ni mwihokeku na ni ngai mutheru na ni kathani gukorwo mitambo-ini
ithe witå agwä ke maå ndå mega na kå hotani ake ziä karanja nä ndakuona ngaiwa må ya gwä ke maå ndå mega nä ngatho må ndå gä twa mbå iteri kuma mwena wa Texas USA ngaiwa mwakå rathime na kå hotanire o må ndå gä twa atä nä mä rimå kundi ngai akå rathime o nä mai kazin kuma mwena wa Eldoret ona kå rä a kå ndå kå raya å rorete Kapsabet ngaiwa mwe akå hotanire na kå rå ä rä re nä ngatho mwena wa Maler tå mä tanyina irimå wa mwena wa Maler ngai akå rathime mamwa irimå na gwä ke maå ndå mega Gerard gå gä kuma mwena wa Boston asante ngai wa mwe akå rathime na gwä ke wega Helen Mwaithira nä ndakuona ngai wa mwe akå hotanire na gwä ke maå ndå mega Karo Mumo asante Catherine Masharia kuma mwena wa Tacoma Washington USA ngai wa mwe akå rathime na gwä ke wega Margaret Igangi onawe Jehova ngai akå rathime na gwä ke wega må ndå gä two Mira Wanyoike kuma mwena wa Kikuyu asante nä kå njä mitambo-inä ngai agwä ke wega Favored Case Bururagui ngai wa mwakå hotanire ukauga Lord take absolute control this morning waiting to hear from you Abba a Father Mary Njuguna kwa tune thĩinĩ wa kĩgongona ngai wa mwona wegwä ke wega ona Jen Joki nĩ ngatho kuma mwena wa Seattle USA ngai wa mwakå rathime Mary David wĩ tune ũkauga thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano waiting to hear from the Lord thank you Cecilia Charles ukauga good morning watching from Zimmerman and may God open up our ears so that we may hear what the heaven has for us in Jesus mighty name amen Mogai Eric nä ngatho må no makä rä kuma mwena wa Gatar nä kå njä ra mitambo-inä Irene Banya nä ndakuona ngai wa mwea gwä ke maå ndå mega na å kanjä ra mitambo-inä Joki Muricho nä ngatho må no makä rä rathimo nä ngai Afilo Waire Wairegi amå kä ra kä rathimo kä a ngai rå cinä rå rå ona John Kimani kuma mwena wa Doha Gatar ngai wa mwea gwä ke wega Steve Nyaga kuma mwena wa JLT Dubai ngai wa mwe akå rathime na gwä ke wega Mary wa Muyu kuma mwena wa Seattle Washington rathimo nä ngai na gwä ke wega Wambuye Fantas rathimo nä ngai Nancy kungona we amå kä ra kä rathimo kä a Jehova ngai må ndå gä two Mary Shiro nä ngatho na yamå kä ra kä rathimo kä a ngai ithe må riå na roho må therå ona Ann Wainaina kuma mwena wa Nduberi gå gå kä ambå ngai wa mwe akå hotanire na gwä ke wega David Diri må rä u nä ndakuona David Mureu ngai wa mwakå rathime Liz Ngugi rathimo nä ngai na gwä ke wega Alice Kinyanjui nä ndakuona amå kä ra kä rathimo ona må ndå gwä two atä a Keri Mpendwa na Yesu apokea baraka asubuhi ya leo katika jina la Yesu Jimo kana Jimo Jeff World rathimo nä ngai na gwä ke wega na må ndå gwä two atä a Marugo San kanjä ra Morning Rachel nä wa mbogo kuma mwena wa Karura ka må rä mo kanjä ra twä hamwe tå rathimo in Jesus name amen ngai witå gwä ke maå ndå manene nä tondå nä mwä hokeku Sanfil Gashie nä ngatho må no makä rä å kanjä ra good morning Arcadia team wish everyone blessed Thursday morning online church members welcome all kuma mwena wa Doha Gatara sante ngai agwä ke wega Betty Mwas nä ndakuona wä tund kuma mwena wa Saudia ngai akå rathime Maranga M James ukagwa we tuned kuma mwena wa Kiambu ngai wa mwakå hotanire George Thiong'o nä ngatho kanjä ra kuma mwena wa West Africa wä mitambo-inä sana sante Carolina Gishia ukagwa well represented nikiwa gä te Dubs ndikana nä guo må gä taga Dubai ngai witå gä gwä ke maå ndå mega Joseph Mathenge asante ngai wa mwakå hotanire Suzi Su nä ngatho må no makä rä a rathimo nä ngai Meshack Mureithi nä ndakuona rä u nä ihinda rä a tå kä amå kä re kä uga ngai wa mwa gwä ke wega Nims Mwaura kuma mwena wa Seattle Washington rathimo nä ngai må thoni ngå gä kuma mwena wa Doha Gatar nä ngatho må no makä rä a Maxi Noni Gathoni å kauga Morning Reverend Rachel Mukuituko tune asante Mukuituko tune ngai witå kä hota må hotanire na mwä ke maå ndå mega na Joyce Kamau nä ngatho å kä njä ra onawe kä rä a wetereire rå cinä rwa må thä nä kiugo kä a ngai må tå ra muoyo na nä njå ä nä we gwä ka maå ndå mega nä tondå nä mwä hokeku wega nä kwä rekereria he ngai na kå rekereria ngai maå ndå mothe
nake nä njå ä niä gwä ka maå ndå manene nä torå nä mwä hokeku na nä ngai må theru na ngai må nene na ngagä cokia ngatho nä tondå wawe å rakä menyithia onawe wä mä tambo-inä må ndå gwä two Suzisu nä ndakuona mwena wa YouTube na Jane Kamau kuma mwena wa Dubai rathimo nä ngai John Gacanjo kuma mwena wa South B rathimo nä ngai Julia Wainaina rathimo nä ngai na gwä ke wega må ndå gwä two Sara Muriuki rathimo kana nä Sara Muriuki kuma mwena wa Ruiru rathimo nä ngai ona Glado Gladys asante ngai wa mwe akå rathime Ejidia Kihio må kä ra kä rathimo Joyfrey Gitaka ona wera må kä ra kä rathimo kä a ngai må tå ra muoyo Caroline Maina pokea baraka asubuhi ya leo ya Yesu aishie milele Njoki Rahab asante amå kä ra kä rathimo Samuel Kavati onaenda kuona kuma mwena wa kä ambu rathimo nä ngai Helen må nene nä ngatho ngai agwä ke maå ndå mega Blessed Grace asante rathimo nä ngai George Kieri kuma mwena wa Joska Kenya rathimo nä ngai ona gwä ke maå ndå mega ona må ndå gwä two akä å rwa Mwangi amå kä ra kä rathimo kä a ngai må tå ra muoyo Lise Kirago onawe ndakå rathima rucin rwa må thä Samuel Kavati amå kä ra kä rathimo kä a ngai må tå ra muoyo Monica Gatuoto na Shena Njoki ona Margaret Wangari kuma mwena wa Kenya amå kä ra kä rathimo kä a ngai må tå ra muoyo tondå nä mwä hokeku ona må ndå gwä two Mary Gitonga Sherry Humble ona må ndå gwä two atä Winfred Eritu God's Child må ndå gwä two Salome Gitaka ona Sam Steven må rä ithi amå kä rai kä rathimo kä a Jehova Ngai må tå ra muoyo nä tondå nä mwä hokeku ona John G nä ngatho kuma mwena wa Gatar nä ndakuona amå kä ra kä rathimo ona Simon Wachira ngai agwä ke wega Catherine Macharia kuma mwena wa Tacoma USA ngai agwä ke wega Teresia Njoki andå na gä tå ra mwena å rä a å kä rä rathimo nä ngai na agwä ke maå ndå mega ona må ndå gwä two Monica Nyawira kuma mwena wa Rio Deri gä kambura rathimo nä ngai na Stanley Monye na Jane Wanjiru kuma mwena wa Githurai 45 Kenya Lois Muthoni nä ngatharuga wastahili Bwana wastahili kuinuliwa na pia kuabudiwa haya twamũkĩre nä ihinda rĩa gũkorwo tũgĩtonya thĩinĩ wa kiugo thaa kenda ihĩtũkĩtie na ndagĩka 19 na tũgagĩcokeria ngai ngatho nĩ tondũ wa tha ciake no tũgĩ wake koguo rĩtwa rĩa ngai rĩrogocwo na rĩambarario mũno makĩria nĩ tondũ nĩ atũhe mũthenya ũngĩ ũndũ ũcio reke rĩtwa rĩake rĩambarario riki na rĩnenehio na tũgĩrio we wiki na we wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario niĩ nĩ ngwĩrĩte thĩinĩ wa macakaya nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa macakaya tå rĩanĩre kiugo kĩa ngai må tå ra muoyo harĩa tå ragĩtigĩrĩire tũrauga nĩ tũgå thiĩ na mbere na twĩ thĩinĩ wa chapter 3 na tå kinyĩ te harĩa thĩinĩ wa verse 7 nĩ ho tå kĩrĩ nĩ getha tå thiĩ tå kĩ igua kiugo kĩa ngai å rĩa arenda tå igue na å rĩa arenda gå korwo agĩ twĩ ra koguo twĩ thĩinĩ nĩ we gå korwo å kĩ hingũria tå rore thĩinĩ wa verse 7 thĩinĩ wa macakaya no mbere ndanyambe njoke gwĩ producer wakwa nĩ getha tå korwo tå kĩamå kĩra rwĩmbo thutha wa rwĩmbo nĩ getha tå ingĩ rĩ thĩinĩ wa chapter 3 nĩ getha tå thiĩ na mbere koguo ihinda rĩu rĩ gå korwo rĩrĩ rĩega gå kĩrie må rata å rĩa å togå kä rä tie wĩ ta må rata å rĩa å togå kä rä tie na å ngä thirie må rata å rĩa å igå rå rĩ akure wĩ kä a å rĩa må riganä tie nake å må ngä ithĩrie sana na å gä korwo nawe wagetha notebook na ibuku rĩ aku nĩ getha tå gä tonye thĩinĩ wa bible study tå kä rute kiugo kĩa ngai na twambĩ rĩ ria na kĩndå gĩ gwĩtwo macakaya Oh,
shaitani roho kakeigurira ngikenda na ngiriria roho tuthie nake aria baba muria oro na irito baba muria gana ciana ciakeke roho tuthie nake aria baba muria oro na irito baba muria gana ciana ciakeke Bishop John Githiri wa The Feelers Church na ruo rwimbo rwitagwo Ario Avava na ni ruo rwatukinyira ina dakika 46 ni ile dariki ya kuguria haya kushuta nisaidia kalamu zangu sizioni theni wako wa mashaka ya ile toto bila muhari wa mgwaja ate naturatigireere uria kedu gwito tehane turatonyire theni wa Isiraeli magishaya na magishaka ya ni tondu wa maria maragerithirio kana undu uria umakorete na niho maruiga kana ni ihinda ri mundu akinya handu akambiriria gwicokera ni maria mothe makoreto kana ugakinya handu ugakinya ukona atiri hi maundu ma ndagerera ti ma undu ma kawaida ugakinya handu nawe ukona ati ndagerera undu utari wa kawaida hau ugakinya ukambia we mwenyewe gukorwo ugicokera na gukorwo ukiona na ni kuri maundu jikite matari mega ugatua matua ma guthie na njira iria evati kogwo kiugo kiratwira atiriri twatigirira haria thiini wa muhari wa ithathatu uria arataragire kaigate undu irie kundu kuria kwinduma ota uria otaria makuire tene na waigua kiuga ni uhoro wigie kundu kuria kuri nduma uguo niguo gutarikana uguo niguo kuhana ni kundu kuri nduma na ni kundu gutari na kindu gigwitwo na kundu ndumaini ni kutararwa muthenya wa ira tukona ti kundu gukorwo kwina mitheko acha ni kundu gukorwo kwina thina verse 7 iriga atiriri ajirigeire na mbari ciothe ngaremwo ni kumagara
nyororo yakwa ni amirituhitie muno turona ni mundu muohe akoho kogwo muisiraeli uyu wari ukuku kana mu Juda kana mu Jerusalemu uyu dangihotire gukinyukia oime athie na mwena uri ungi aikaraga oro how to ndari undu ungi angiekire kogwo ri madiko magitwira ati nikunjirigira njigire na mbari ciothe ngaremwo ni kumagara ngoro yakwa ni amirituhitie ati eni dakaya ona andu igambu ihoya riakwa no kuhingira ari hingagira matu kogu mundu ni tondu ni turaruye turona ni iherithia arekererio kana ni punishment erekererio iguru riake ni tondu wa kwaga gwika uria ngai amwathite na ngai ni turaruye turona ni andu mageririe gukorwo makiaririo garurukai tiganai waganu tiganai kugerera njira itagereire ende matigana kuigua na matigana gukorwo magikimenya kana gutauko uria ngai endaga koguo mathire ona mbere kana magikiririria gukorwo magika maundu maria matarakenia Jehova ngai naguo ndu ucio ukirakaria ngai mutura muoyo kana ni undu utakenirie ngai mutura muoyo koguo riria kiugo kiroiga atiriri theini wa verse 8 ati dakaya ona ndoigambu ihoya riakwa no kuhingira ari hingagira na matu koguo ari hingagira matu koguo mundu agakorwo atiriri ona ngitinda kana ni mundu uria mandiko maraiga mundu uyu mundu mwaganu mundu uyu akoragwo no inegene tu matu-ini ma ngai ndari undu ungi na undu ucio ndukenagia ngai koguo ni ihinda riega ari na ari ithe witu ni ihinda riega ria kugaruruka ni ihinda riega ria gucenjia ni ihinda riega ria gutwarana na ngai na kuigua uria ngai arenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha tukenie ngai we wiki twende ngai we wiki na tutungatire ngai we wiki maandiko makoiga ati rucini rwa umuthi thiini wa verse 7 thiini wa verse 9 ati ing'aratua ciakwa cia guthira acihingite na mahiga maria macuhie na tucira twakwa agagitonyaga koguo ni muno igu ati mundu ing'aratua ciakwa cia guthira acihingite na mahiga maria macuhie ino ni spirit ya rejection mundu nikio ngwiraga uhoro wa ni ngai uhega mundu gwitikirika wetikirika giti-ini giothamaki wetikarikaga nikio uraigua Jesu akuririe akiendagwo ni ngai na akiendagwo ni andu ari na kibali kana favor mundu wina favor onawe ndungirigwo niwe ni mundu harurukiirio favor ni ngai na gatagati-ini ka maundu mothe akoragwo agika tondu ni favor gwitikirika tukibali ngai amuheaga andu othe gwitikirika koguo ri no nyite wega gukorwo na namba nene tikuo gukorwo ati ni gwitikirika ati uga thiini wakwa ndina andu riu ngiri ithano ndina no gukorwo na ciothe kimugu kikumite thutha ni tondu wa uria we utari ni tondu wa kindu kiria mura koguo favor ndirekagiriria uguo ngiciria ati kana uge ati aca andu haria athiri andu matinda makinyia ni maranyenda thire ndaruga ma andu othe manjugira mbu andu othe makenete muno ndungiuga ati andu kuga mbu na gukena nikuo gukwenda favor iheanagwo kuma gitaini kia uthamaki koguo maandiko makiuga ati ing'aratua ciakwa nigu cia guthiira haria hothe mundu yarathi atunganaga na spirit ya rejection ing'aratua ciakwa ci handu hothe ha guthiira athiaga agatungana na spirit ya rejection ati nikio rigwo ni handu ha guthiira aci ati cihingite na mahiga koguo mundu agathii agacemania na spirit ya rejection ringi koguo gukorwo ni mbogora atwaraga ungithi wathi wariganirwo ni ngai ni ugwati tondu ngai riria mwindu na ngai muratona na ngai e thiini waku favor ya ngai ikoragwo i hamwe nawe kibali kia ngai koguo ugacitukira kundu urathii ugathii ugakora kundu guothe gwikuhinge koguo aya a Juda na Jerusalem kana a Isiraeli ngai agithii kuria guothe mathia njira cia iria ciothe mageragira ngai agikira ihiko koguo angikorwo aigaga mundu araigaga kabiacara uguo mundu uyu ararugamaga agathii agakora kundu guothe gwikuhinge
ugethi kuga te ngukite ni getha munyongera mucara riu toro ni nduthite wira ai kwira handu ugathi ugakora ni kuhinge ingara tuo ciaku ciothe ngai agaciikira mahiga no menye we ni uhingũraga na ni uhingaga ya kuhingira ngika atia riria kuhingira ungirora naku koguo ngai witũ tũteithie mũno na atũrũĩrĩre na atũririkane atĩ andokeirie hau nĩ twakĩrĩkia na twakũigua atĩ tũcira twakwa agagĩtũgonya mũndũ ũyũ agakorwo nĩ ngai ũtũrũngagĩra njĩra maandĩko maraiga atĩ Daudi nĩ wamwĩrire atĩ mũhoro wa makinya make athe makinya make amatongorie acoke amũrĩkĩre njĩra yake Daudi nĩ amũthaithire agĩcoka akĩmwĩra arũmie makinya make koguo rĩ tũcira tũu tuothe tũgathiĩ tũgekĩrwo tũkagonywo tũgakorwo nĩ tũcira ũgathiĩ ũkaugua atĩ ũrathiĩ gwĩka ũndũ gana nũ warunda ka no warĩmwo nĩ na kũrĩa ũgũthikana nĩ na gũkũ gũthiĩ koguo ũndũ mwega arĩ na arĩithe witũ nĩ gwĩtigĩra ngai kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra ngai na mũndũ ũyũ waigwo kĩrwo maandĩko wĩtigĩre ngai na nĩ ũgũtũra ũkenaga enda ngai na nĩ ũgũtũra ũkenaga tungatĩra ngai na ngoro yaku yothe ũguo ũtariĩ nawe aroiga atĩ nawe njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩra akĩrĩguo maandĩko maroiga njĩra ciaku we nĩ arĩkũrũngagĩra we Jehova ngai no mũndũ ũyũ eruta kwagana na gĩkĩ njĩra ciake ikarũngwo nũ githĩ njĩra icio ciake ndarĩthiĩ agakora nĩ hinge nĩ ng'onye nĩ ng'onye ũgũthiĩte ũkona atĩrĩ rĩu nĩ ndona ũtheri rĩu haha nĩ ndagũtha mũkura nĩ ngumĩra ũgathiĩ ũkona nĩ all of a sudden nĩ haumĩra kĩũndũ koguo nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra ngai nĩ ihinda rĩa kwenda ngai rĩa gũthikĩrĩria ngai na gũtwarana na ngai kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ andokeire ta nyamũ andũkĩire ta nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba rĩrĩa yoheirie kana ta mũrũthi wĩikaraga kũrĩa kwĩgitĩtie atĩ andokĩire ta nduba ũrĩa kana mũrũthi ũngĩ ũkwĩhithĩire ndũramenya kana we mũrũthi ũgakorwo ũkwĩhithĩire ũgakũhobanĩria oro rĩmwe hua ũkaigua mũndũ ũcio ahobanĩrio nĩ maũndũ oro rĩmwe hua akarigwo nĩ na kwĩgwĩka waigua akiuga atĩ andokeire ota mũrũthi kana ta nduba ũrĩa ĩngĩkũrokera oro rĩmwe gakũhuria oro rĩmwe ũgakorwo ũrĩa wonaga rwĩgĩ rũikarĩte oro ũguo rũtaimanaga na nyina wa ũgwĩtwo nyina wa tũcui nyina tũcui ĩgakorwo yeye tu bado na chakula tu chini akitafutia watoto chakula lakini rwĩgĩ rũgacera rũgoka rũhurĩtie kakiria hua mũndũ ũyũ agakorwo atĩ mahobanirio nĩ maũndũ oro rĩmwe thũ ciao cikĩrekererio cikĩheo hinya cimokĩrĩre thũ ciao ikĩheo hinya cithiĩ nginya mĩgũnda-inĩ yao na nĩ hĩndĩ ĩyo matũraga na ngano na nyama tu thũ ciao ikĩheo hinya macio ũguo wothe makĩhobanĩrio ũiguaga mũndũ ahobanĩrio nĩ maũndũ oro rĩmwe na hau nĩho mũndũ augaga ndĩ mũcingimanĩrie nĩ nduma ya mũtũrĩre koguo itigarĩtie ndagĩka inya ciehande thaa kenda thaa ikũmi cia rũcinĩ nĩ wega kwenda ngai verse 11 ĩkaiga atĩ nĩ kũhongora ahongorete mĩgendere yakwa agakĩndamburanga andigĩte ndĩ ihoru atĩ nĩ kũhongora ahongorete mĩgendere yakwa ĩgakorwo yothe ĩtarĩ ũguo ndũrĩ ũndũ ũngĩ ta rĩu ngoronire waigua kũhongora mĩgendere yaku ũkaigũrwo rĩmwe tu nĩ gwatuĩka bũrũ andũ ndege nĩ cierũgambio gũtirĩ gũthiĩ gũtirĩ gũtonya bũrũri ũyũ gũtirĩ gũthiĩ tũracingimanĩirwo oro rĩmwe nĩ nduma njĩra citũ cirahongora ciothe mũndũ ũyũ agacoka akaiga atĩ agakĩndamburanga ndigĩte ndĩ ihoru thĩ yothe ĩratambura nguo mwene mabũrũri marĩa mararĩ na maguĩra manene maũki mabiacara mawabici iganda na nakũ ciothe igatamburangwo igatigwo itarĩ kĩndũ ũguo nĩguo verse 11 ĩroiga atĩ ahongorete mĩgendere yakwa yothe ĩgakorwo nĩ kĩndũ gĩcenjie yaani kĩndũ kĩgarũre rĩu ũkorwo nĩ andũ maramenyerete gũthitigwo andũ marathiĩ
koguo ngai witu tutaithie rucinro muthi na turirikane ni to ni mwihokeku na ni ngai mwega na ngai munene na ngai mutheru koguo waiguo madiko makiuga ati agacoka kandiga ndi na ihoru uguo ngirite ngai witu tutaithie gikeno niwe urokageria andu ake gikeno maro gacoko kaigua andu marokerio kindu gitagwo ihoru koguo ngai witu aguteithie na ngai witu andeithie tungatira ngai na wende ngai no thathaiye ngai na weterere ngai na wirigirire o ngai we wiki koguo niwe wikaga maundu mothe ni tondu wa utugi wake na ni tondu wa tha ciake ati agetete uta wake na akahanda akahanda nduike shamba wa kurathagwo na mbegwe ati agetete uta wake agacoka kahanda nduike shamba wa kurathagwo na mbegwe waigua gituika shamba wa kurathagwo na mbegwe ri thini wa mundu ni kuri maundu maiganona akora wena mo kindu gigwito protection na kindu gigwito security na protection ni kindu kinengagiririo mundu uyu wathikagira ngai na witigagira ngai na protection kana ugiteri mundu uyu muthingu ni akoro kana mundu muigua ngai na mundu mwitigiri ngai ni akoragwo e mugitere tondu protection kana ugiteri uyu ugitagira ngoro protection inenagwo ni tondu wa ngoro arafu woka kindu kigigigwitwo security security ni tukimitaga mundu ucio agakorwo ena cover ni mwirigire koguo rire mundu uyu oroimagara ngoro yake ikoragwo ni kyo raigwo shaitani ania dimandigi ngoro ya mundu gwitwo Job ngai akimwira atia hutia kila kindu giake no ngoro yake ndukaneane koguo ngai ni agitirire akineana kana akiharuruke kindu gitagwo protection ni tondu wa mundu gwitwo mundu gwitwo Job security uyo ndakwira ikoragwo iri nja ni gutu uguo tukoragwo twina cover na gatagati-ini ka maundu macio meriria mundu aga ni ugukorwo nduri na a security tondu security uigua ni iria twathagirwo araika magatwarana hamwe na ithuĩ magathire haria hothe turathi tugakorwo turi andu airigire matwaranaga hamwe na ithuĩ koguo riria mundu uyu agana no ta riria ta rĩu president witu ithuĩ nderekeire kurikia term yake arikie ndari undu ungi mugitiri ucio wihokaragwo wihokeirwo na hau thutha kugitira muthamaki riria the moment a president witu Uhuru agacokia sword ginya mugitiri uria ugakorwo thutha wake ni akamweherera athi mwena uria ungi koguo angikenda kana angienda ti angikenda obvious agitiri aria angigakorwo nao ni aria we magakorwo tu menake magitwarana o uguo tu nake uguo no taguo nake mundu uyu mwitigiri ngai ni akoragwo ngoro yake ingitire ni ngai ni mundu ukorwo wi mugitire agacoka kaheo security kana ni ruo rwirigo nikio igua tu uhoro wa rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru riria mundu ucio the moment mundu ucio ambiririe gwika maundu ma waganu akariganwo ni ngai wake riria maundu macio meri mehera thiini wa mundu mundu ucio kuru ndari na protection ngoro yake tingitire na hau niho wiguaga akumaga kindu gitagwo andu maga commit suicide hindi iyo niguo iguaga na gukagia njoragano tondu ngoro ya koro no wicirie wone atiriri riria uragerera moritu-ini ri ni kuri kindu kiu gitagwo protection uthii ukaigua atiriri no kayo na ndagerera mbara icio ciothe mundu ana thiini arari na hinya i uguo no kaigua urari na security urari mundu mwirigire ndungirekire maundu mamwe ndungicecirie kwiyuraga kana kuragana tondu no ri mundu gwitu maandiko magitariria uhoro wa
andu aya a Juda na Jerusalem na Zayuni ate agetete uta wake akahanda duike shaba wakura thona migwe kogo mudu yu e ahana ta uria ni muige hari ya gatagati e front line ni hari ya bere hari ya bare shasheire hau kogo e hau unanue gai newe otogi itagira mudu shu nikio dagu rakoro dare na protection dare ogiteri na mudu shio dare na security kana mudu shio timu irigire ewe katia. Kogo wei wa ate aduikete shaba wakura dho ado marathaga. Kogo gatagate inika ade unikuwa kukwira ganitodo wago koroto ina protection yu na kedo geta kwa security. Tore ado airi gire na tore ado mena kedo geta kwa ogiteri. Kogo miguino yoka rila migui yoka tithiwe ego thaga. Asha. Tui korogo tole airi gire na mwakiwaro homo deru. Kongotiri mwe ogitha. Udiri ya woka ona woka okinyete haa okoraga mudo. Tore airi gire. Wakinya haa okagotha ogashoka. Toti hutagio. Kuguri. Waigwa adu aya magite tate. Ate wa matuikite shaba wakura thago ona migwe. Kogo mudo wade. Migwe wade goke gerete. Nihale waigwa mudo waki ugaru ni ugu. To mudo shio dali na kido akura wena keo. Timu irigire, na timu ruerire, na timu hithie kogo gaya tutaidie, na toririkane arithai kumi, na dagika inya kogo tiga guthaka na gai. Ugiteri umoga kure gai. Roirigo roreka gione gai, ruomu wakiwaro homo theru. Akagitira goreno yaku. Akagitira goreno yaku. Kogo ate atumete shiana, shiano. Siadhiaka wake ihugule o higoine at higoine ate atumite dhiaka wake ihigure o higoine kogo to mudu dalti mwirigire kila kidu kiroka gebiete na nihonaga mburi muodhe woka ku kila kidu yoka ku kila kidu ni kuirigiru woku ugira gia tokinyo ni maudu mamwe na kumenyerero ni Jehova Ngai kogwa te duikite wa guthekagirwa ni kirindi gitu giothe ni nie rwimbo rwakio ruria gitindaga gikiina ni tondu wa uguo ati duikite wa guthekagirirwo ni andu aitu kogwa andu athe magakorwo niwe marathekirira ati uri ni urari mwana mwende ati uri ni urari ngania aiya uri ni ngania e ugatuika kindu gia guthekagirirwo nakio ati no igure araiga ati duikite wa guthekagirwo ni kirindi gitu giothe ni nie rwimbo rwakio rwa gutinda gikiina kila mundu agakorwo no we araina ugatuika ati no we kogo Ngai witu tutaithie rucino umuthi na gutaithie na ndeithie ni tondu ni Ngai witigire Ngai enda Ngai athikira Ngai na ni ugutura ukenaga na ugocaga ritwa ria Ngai no kambararia ritwa ria Jehova Ngai mutura muoyo koguo ari thaa ikumi na ndagika ithathatu ni wakiiguira kiugo kiu kia Jehova Ngai uria batie na uria nawe ubatie gukorwo ugika ukienda Ngai tu ugitwarana na Ngai tu na ugithikiriria we Jehova Ngai mutura muoyo nake ageka maundu manene ni toni mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai munene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kwoguo twambe twamũkĩre rwĩmbo nĩgetha ndacokire tũtonye thĩinĩ wa numbers tondũ nĩ thaa ikũmi na ndagĩka mũgwanja kwoguo nĩ wakĩruta ũhoro wa ũgitĩri waigua mũndũ akiuga atĩ atuĩkĩte rwĩmbo rwa gũthekererwo na rũirigo rũrũ rwa Ngai nĩruo rũtũirigagĩra nginya mathĩna maitũ makaga kũmenyekana nja na ũrĩa twariganĩrwo kira kĩndũ tũrĩtuĩkaga kira kĩndũ gĩa kũmenyeka na kũrĩ andũ kwoguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru rathimo-inĩ ĩkainagĩria mũingĩ maũndũ mega mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiy
ihure tone wa iguano waro mudelu no mudelu amosiarire motweke aide umwe na motweke anina umwe na muhirega umwe na mudaitha mokirererie adwagai mwedane muyure tone wa iguano waro mudelu Ironeda, poke menya girera, madani ma Jehovah gai, demo moyo wanyu, namo daida mo kirererie, adwa gai mwedane, muyore tone oiguano, waro mudelu, yaida yo mwegereye. Tagadira nageke no kere amoigeiro posie wa matwine namoda idamo kirererie adwagai mwedane muyure tone oiguano waro mudelu Sieva matwine namo daida mokirererie adwagai mwedane muyure tone oiguano waro mudelu no mudelu atonya ngoro aejaga ciega agatharia nyomba ya tene agakengenyeru Namodaitha mokirererie adwagai mwedane muyure tone wa iguano waro mudelu Gatho muno makiria Bishop John Githiri na rwimbo rwake damu thaitha mukirererie andu akai mwedane muihuritwo ni weihuano wa roho mutheru kogo kiguke ngai koigati rucine ruru rwa umuthi thini wa numbers ni huturi angikorwo ni uguritie hamwe na ithwi turo hamwe nani nigetha tukorwo tukirora kindu gigwitwo numbers na madiko makoiga tiriri haria turagitigeire muthenya wa ira na turarikanira thini wa verse 20 ni hotogo thie na mbere na ho na ngagicokia ngatho ni tondu wa ndumiriri yaku ni ngatho muno makiria ngai agwike wega na ngagicokia ngatho muno makiria ni aria marakinjiriria mwena-ini wa kindu gigwitwo Facebook mwena-ini wa YouTube ngai witu agwike na gwiki wega na akurwirire na kuhithe na akuonekanire haya cia mwena wa YouTube ngai witu ngirora mwena wa YouTube iria ciginyereire mundu witu Miriam Mwangi asante na mundu witu mudio wa gishini daku no kiuga rwimburu rwina ndumiriri njega na ngai amukiri ugoci wothe ni undu wa uguri uyu ni ngatho muno makiria ngai witu gwike wega mugo Zakario naenda kuona Jane Gatheru kuma mwena wa Seattle Washington Reverend I thank God for you I'm learning a lot ngai witu rohe ugoci Lucy Kira ukoga amen ni ndamaka ni verse 8
haya krai ala dumiko kaiga gai tu ihwire deno toririkane o watuno wogai wito arava taratu muigwe na nijo ineweka ma odumega salume gitaka asantu kwa may the good Lord protect me and secure me kana anaka ya stroke us in Jesus mighty name amen joki rahab gai ya weke wega na kurathime Michael nganga kwa hallelujah I thank our God for this great morning thank you gai wito kurathime na weke maudumega ona weni tondu gai wito ni mutheru ni gatho sheri hambu kwa protection and security ani gatho muno makiria ni jo ni turiruta ihinda ritari kuraya ni maudu makorogo mari 10 mana makorogo mari ho ati mundu akiega ati ni kioro igo maudu ini mothe ni wega ugitagire ngoro yaku ni tondu ni kuo mihomo ya moyo yumaga kogo ni wego gakoro kigitira ngoro yaku no kamimenyera kogo dukana igutha kana kindu gitago protection na security na nikio wiguaga nginya leaders nikio ama a Kenya ni mari mafururi mananja a leaders aitu no iguarira mehererio kindu agitago kindu gitago security marehaga thina muno marehaga thina muno oguo mehererio ruirigo marehaga thina muno na maugagiriria no gaiwa riwo na mudina guoya muiwa mbakiwa riwo na dirathie muno dike ikara muno dirathi kundu kuria direnda ndo amarenda kunjuraga ni tondu ni ehererio kiria security neyo ni ya worldly ni ya world kogwo ri iyo ni security ya thi yugi kihererio ya iguru arafu ni kio uigwa masho kama ima thini wotha maki matikorogo na kindu gitagwo government ni maheaga protection todo government e offer indo igiri dia kuhede ni wa worldly o government mudu thini wa government aheaga indo igiri protection and security na nikiona na mudu ucio athi hari athi mheshimiwa todo akorogo anda Kenya kana Kenyan government ikorogo muhete protection and security isho ni siyathi kogwo ehruguru thamaki ario the mari hinde ni rere ria kana ni mudu urathambia state house erugu rwa kindu gitagwo erugu rwa ithagu ria mu wa muthamaki witu kana government ito kogwo adu acio makorwo magikenera maundu maya meri protection and security kogwo arekia ihinda iritiroka tutikaruta amwe ithe tutikamaruta ngai nĩ agatũteithia akahũthĩra moko maitũ na ekĩre kura citũ hinya twamaruta tũkamehereria maundu mundu ehagĩrĩrio tondũ tũtihotaga gũthiĩ kweheria indo ciake aca mundu ehagĩrĩrio indo cigana protection and security protection yumaga immediately woima wathani-inĩ security irekagio ihinda rĩrĩa yeheragio nĩ government ihinda rĩrĩa term ya mũndũ ũcio kana ihinda rĩrĩa waigua nĩ ihinda rĩa campaign nĩ rĩambĩrĩria mũndũ ũcio security ĩgaka withdraw government ka withdraw security kwoguo agatigwo kwoguo egũtigwo na kĩndũ gĩtagwo protection hanini tu hau kwoguo rĩrĩa aga gũcoka ũthamaki-inĩ kana aga gũcoka wĩra-inĩ LMC arĩkĩ agaikarwo kwoguo gũkwĩraga hau nĩgetha ũtaũkwo nĩ maroraga mũno mehererio protection and security ya wadli na makagũrũka mũno tondũ nĩ marenda mongererwo thigari ũguo no taguo nake mũndũ wa na mwena ũrĩa ũngĩ rĩrĩa ngai eheria security na protection nĩ ũgwati tondũ mũigua aniwe protection ĩhitagĩra ngoro na thĩinĩ mũndũ ũyũ mũndũ mwĩtigĩri ngai akoragwo agitĩrĩte ngoro ĩno yake mũno na nĩkĩo ũrona Jobu oneka atĩa agĩkinya andũ akiuga ndokire thĩna ũtheri ngoro na thĩinĩ ĩgakorwo ĩngitĩre na akaheo kĩndũ gĩtagwo security tondũ kwoguo ona akĩgerera ihinda-inĩ rĩrĩa othe Jobu ageragĩra arĩ igũrũ nĩ rĩaneanĩte protection and security na nĩyo shaitani endaga yeherio mũndũ mũthingu shaitani endaga amwehererie protection na rĩu protection ngoro ĩngitĩre
Iyo niyo shaitani ya gira ya kogite kukinyera. Neru mudu yu takoro wana security. Niwa wigu waga e naked. Wijaga. Duri. Turu duri naru hili goro. Kira kidu yu kaka gipite itege viete. None. Ugwa niguwa. Nikiora higwa Israeli. Marakaya. Maka higwa tutuikite shaba waku ikagiri yomigwe. Yani mota mamigwe maradimu. Kira kidu yoka mogwe wa irumbi. Nikio wana katereri. Atari mudu na wabiri ya korumana. Veni wa kehea na muhia no nani. Abie kuonuma zini wa social media. Recho ekire, recho alekire. Chika hea nuwe. Todu dina protection na security. Ni yana digitida kisho kaniria nao. Di mwiri atia. Eko alia na keoli ongeko kakari. Ya uyo nake kakamuto maoni make. Detu ikari, ikari, makari, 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 makari. Gini waka uoya nake kakari. Makari. Iguro nirine ya nitere kakoro lirekere ilie. Protection na security tondu shaitani riria kwambire ungiambiriria kurumo shaitani angiona mundu mwitigiri ngai ndarakinyerika kana okorwo ni mundu taru mundu gwitwo kimani gitua akana mundu gwitwo Njoki Rahabu shaitani oni atiriri ndirakinyira mundu uyu ekurekereria andu moke makurume tondu the moment ukwambiru mikuruma na muranjira guke ni muranyonete wewe no kunyita mukambiriria bas ugeka mawaganu ukarumana ukeyarereria ugathaha ndoka tuika kindu roguo kogu shaitani ni omenyaga jire unijega kiria iguru rika withdraw uri wonaga president ageka igo mudu sherike kuma kweherio thini wa otungata kana thini ithu tujionete ma ministers makeherio immediately herio hau hau kana ni gari ya government iruga maga hau. Security ni mauma gari ni o hau hau makaruga mata. Mudushi akawe, akawi, government ikawi through security and protection. Mudushi akare kere rio. Na nikio wana ga idoshi ya ketoro shirare under protection na security ni ya government. Kwa idoshi ya kikabia kududhulio. Mudo na teo togate. Agadhie. Agadhie vile teo kahoro kogo. Wetigire kai. Kogo, shaitani edako karumana. Igoro leka withdraw, idoisha shiri. Uwedio nikuwa kungingana na akoro yako. Ukali huru, kahuru, ugekuoki, ugekuoki. So, tulira gai, edagai, nitoni muwega. Na nikio tu inagaru ibuwega. Ate jesu na ale yako, ule. Medogo mbuno. We ni amate idagia goro inesi ao mutageri wao na mure idhino we o kere amagaga we aka amae inyue etuekai a jesu tene ado haradime no ado ake wow gai wito arogocho koguo jesu na aria kure medu muno ati mutangeri waona muri mutangeri na murithi nikio igwa jesu etagwo murithi murithi wira wake ni guthii kuhe mahio make security akamagitira akamarira batika hutio ni kindu giothe na kemuri ithiriria uimagaria mahio thia kamarithia ni kuri mwene mahio na mwene mahio ni getho taukiro horo protection na security mwene mahio niwe wakagira mahio make mwene mahio mahio mararaga nyumba kana kanyumba mburi na ngombe ikarara cikiugo ine na ikagitirwo kogwo mwene ni atigagira murithi arehe mahio ma tonyo na mahingiro murithini mwene ni athia gu confirm gakirora ni cigana na karoka ni cikomire wega to nyumba ini tu agacina ikirire kindu gitago security kogwo haya tugaki tonye thini wa numbers 13 kogwo riria wona indo cio igire cieherio
wirorage Janet Mbogo ni daku na gai ya kurathime na wiki wega ona Jane Waja ni daku na gai ya kurathime John Waweru kuma mwana wana nyuki gai wa mwa kurathime John Simon Washira asante gai wa mwa wiki wega na Kimani Gitua gai wa mwyo akurathime na gwike maundu mega ni to gai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ngagicokia ngatho ni ni ariothe marakinjia tukiriha na hamwe na urucini rwa umuthi gai witu akimuhotane Margaret Wangari ni ndakuona onawe gai agwike maundu mega icio ni cio mwena wa YouTube ngagicokia ngatho na aria marakinjiriria mwena wa fanpage na fanpage yakwa itago Rachel wa Korea leo ni fan page yakwa YouTube itago Rev Rachel wa Korea na nikatho nichokagiria gaikatho ni tondu wawe ngai wito kuhotane na kuririkane mundu wito njugu wa trench coat ngai akurathime na wike wega Eliza kugikagia kurathime na kuhotanire mundu wito Gerard kugikuma mwana wa Botson asante mwana we mwana wa fan page ngai akurathime Karumumo ngai akurathime thime Helen Waithera ngai wa mwe akurathime na gwike maundu mega na ngagicokia ngatho muno makiria mundu gwito John Kush ni daku na ngai akurathime ayo ni producer wako Catherine Masharia kuma mwe na Tacoma Washington ngai wa mwe akuhotanie na gwike maundu mega mundu gwito atia mzai thank you ngai wito gwike maundu mega miri wa rui ni ngatho muno makiria ngai agwike wega ona Carolina Gishia asante ngai agwike wega na kuhotanire Mugai Eric kuma mwena wa Gatar asante Cecilia Charles kuma mwena wa Zimmerman ngai wa mwe agwike maundu mega Mary David kuma mwena wa ondu na kija mwena ule kine ni gatho nwe koro mitaboine Eunice Muriuki kuma mwena wa Naivasha ngai akurathime Suzi Sue asante ngai agwike wega Blessed JM kuma we mwena ondu na kija mwena ule kine no rakijeria kutukira mwena wa fanpage ngai akurathime Lydia Guru kuma mwena wa Sia Tola Sante Evangelist Samuel Kefiko Roshio ni gatho muno makiria ona Virginia Mutho ni ngai wa mwakurathime na gwike maundu mega ona Karanja David ni ndakuona ngai wa mwagwike maundu mega ni gatho muno makiria ngagicokia gatho Wangari Newton kuma mwena wa Embakazi ngai wa mwakurathime ona George Thiong'o kuma mwena wa West Africa ngai wa mwonawe arokuhotanira na gwike maundu mega na ngagicokia ngatho masikirago ni ndakuona Betty Pulse asante ngai wa mwagwike maundu mega ni ngatho muno makiria ithe witu arothi na mbere kumurwirira na kumwika maundu mega na Jobu Peter ni ndakuona ni ngatho muno makiria na Dorcas Kamau asante ngai witu mwike maundu mega ona Babashiro wa Bogo wa Wawera kuma mwena wa Atlanta Georgia rathi muno ngai na gwike maundu mega na Duncan Bogo shege ngai akurathime na gwikewe undu mego na kezie Karanja ni daku na Martin Kariuki kwaigani woka we karibu sana ngai agwikewe ga Wagoru Junior kuma mwana wa Dubai asante ke Patrick Kamau ni daku na ona John Kimani Dorcas Kamau ni gatho Simon wa Bogo ni damu kuona ngai witwa thie na mbere ona Nancy Karori ngai witwa thie na mbere kumwika maundu mega ona Elima Nal kuma mwana wa Juja asante ngai wa mwe akurathime ona Miriam Maeri asante ngai witwa wikewe ga na Paul Karum ona Imran Khan niguo wajira wi mitaboini Catherine Waithira na Jean Thobi ngai witwa mwike maundu mega ona mundu witwa Flash ya Mugai ariko kajira arkeini dakinya agucererwo tigutira kuma mwana wa USA California akaribu sana tugithie na mbere na kuigua kiugo kia ngai riu mundu witwa Flash ya Mugai na aretwo nyitania mwena wa thaa icio ari thaa 10:26 riu twi thiini wa numbers niho turi thiini wa numbers niho turi nigetha tugithie na mbere koguo niguthie turagethi na mbere na urutani witu na nijo ikainie gwika maundu mega koguo verse 20 raiga atiriri ndithe hare turagithomaga ma rĩu nĩ twandĩgetha ũcokie meciria maku mambe maume harĩa nĩ njũĩ andũ nĩ makuo mũno nĩ ũhoro ũcio wa security na protection rĩu nĩgetha wambe ume hau twambe tũcokie meciria maitũ thĩinĩ wa numbers nĩgetha tũririkane atĩrĩrĩ hatĩ harĩa andũ marathire gũ tũratigire nĩ maratũmwo mathi magathigane itũũra rĩa Canaan na matongoretio nĩ Joshua mũrũ wa Nuni na Caleb wa Jefune
mathi magathigane itura ria Canaan mone uria rihana na marero mathi maroria ndo akuria mahana na uria ugitari kana uria kuhana ugo ni guturatigireire makiro na marero murore kana ndo acio ni kwamba mambaga hema kana maikaraga kundu kwina njirigo nomu kana makite njirigo nomu perimeter wall. Then wa verse 20 kiweka igate ningi mutwirie uria bururi ucio utari kana ni munoru kana ni muhinju na mumenye kana ni uri mitimiingi kana nduri makero we yumiririe imuno na muturehere maciaro mamwe ma bururi ucio na riri hindi iyo niguo mithabibu yaitikaga kwirua mathire ihinda ria magetha makindu gigwitwo thabibu koguo nomenye thabibu ici nicio ciahinya gwikaruta ndibei yacio sorry maikorwo ma riu ni matomo mero ni musa mutigirire mwatorehera kindu gigwitwo maciaro ma bururi ucio uguo niguo merirwo koguo mandiko makoiga atiriri ati magikiambata noiga ni wero ni mathie mamenye bururi ucio haria ahana kana ni muhinju kana ni haria andu mathiaga kurora atiriri hihi waturie kathie kurora ati hihi kana kundu guku ni kundu productive taru ugithie gukurora mugunda aria marimaga mbembe kindu kiria wambaga kurora ni riri mugundo tiri ucio ahana atia ni tiri mu productive kana utarie tondu ugithie kuhanda kundu kuria gutari atari kufati gukorwo githie kuhanda koguo kuria mathia kuiga mabiashara kundu kumwe gutafati gukorwo gukeigwo ngai witu na nikiria kuri faru ire ndaikagia ngundi te kuikuthariera ni tondu andu a ngai gukorwo na ignorance ya na magakorwo somehow tare kwina arrogance ya githemba tondu riri mundu ucio agakorwo atiriri ndareterera ni wega guthikurora andu agutwirie ni kindu kiega ugathi ugaturie wikiririe turo ugwo ihinda ria gutwiria mundu akoragwo akiroro ugwo kareria gucikuroro ugwo kona uria gutarie uria kuhana andu aya megu ndaithie tia ugwo ni wego gathi kugeria kurora ona utane thoma kothi twiria ururi woni atiriri kothi no ni kandeithia ni kandeithia taruta wishiri mudu wekite mass communication todo alikuwa amesinziziwa na wazazi wake lazima ifanye ni agikorwo umawira mucio wiro cio ni wahano wa dhararo go thini of flow wito wa Kenya wa korotani na test no korotani na chamai mwana cio korwo tende mwana utangihota gukorwo na kaundu gake ndangihota gukama ti mudu creative mudu cio korwo ndangihota kwiji producer show yake mundu cio hote gukorwo ndari undu angihota kwikira nenda-ini kana social media-ini koguo agakorwo arora kona ndari undu angika gwika atia koguo ni wega guthuthuria ugaikara thi ukona weka mathabu ma 1 plus 1 one atiriri wira uyu ni ukandeithia ingithie uguo butuo wira ri ukandeithia na ki mundu ni gwikaga mathabu na ukarora ukona koguo ngai witu agitutaithie nigetha tuthuthuragie maundu mothe mothe taru ngai ndombire kindu gitegutaithia mundu acha akirora akiona nduma ni gutaithia mundu uyu nigetha gukagie nduma muthenya ni gutaithia mundu uyu ngai ndeka maundu mamba aombaga mamutaithie we ndari na wira namo ithio nithio ngai athuthuririe akiona kiria mundu arifataragio nikio koguo mundu nake ni akoragwo akirora kindu kiria kirimubataragia na kindu kiria kimubatarite na kindu kiria kiri kiega koguo kiu gigakorwo nikio kiramuteithia mundu ciarorage kindu kiria kio kiramuteithia koguo ni wega gukoragwo ugithuthuria ndukai guikagia kundu turarwa kiria ukarora ona muciari okorwo ni mwana waku ura choose kindu gigwituka ndu uria rikaga mugaikara thi mukaraniria nake ukarora ukona atiriri mwana uyu ri ni undu uriku kana mugaikara thi muri aciari muri ari uguo mukiaraniria ukona mwana uyu riu ciana cireragwo mathome nigetha mathi makandikwo riu ni wakiona uria thi ihana no akiona uria mabururi matarie koguo mwana ucio angikothie wete no ahote
witho kwirugamia no hote ona ngea futuira ni akahota kwirugamia nigetha ndakana igufuto ni wira anyito ni depression akwe tondu aramenyerete okwandikwo tu kogwo ngai twakiri mwega verse 21 na makiro marehe maciaro kogwo wathie guthuthuria kundu ku no wathie guthuthuria waigo makiro marehe maciaro thutha wa guthie guthuthuria wathie kuiga biashara omenye tigagirire ati fururisho ni rikurehagira kana fururisho wathi kana wiro cio wathi kuiga ni rikurehagira kindu gitagwo kindu kina faida kina profit ti hadhara theri atuga acha tutiria guikagia gundi ta turaiki guthariera ati turaruta mawira matari na maciaro ngai onake agiikaraga etereire maciaro ngai ti mundu wa hadhara na nikyo Jesu aturirwo ni muti uri wari mururu tari maciaro iguru rietereire ngai the ngai muri na ngai roho mutheru metereire maciaro muthenyo umwe tu maciaro mau matonye gitindi githamaki ku iguru to ni kuri kigongona kemukagira magongona maitu guku thi koguo iguru ni rietereire maciaro koguo yo kuga ti ndutaga biacara ni ndutaga njikaria tu ona gura kindu kiru ni kwaria maheni otio tida wogi convince mundu na maheni thimo na already atia ndiredia ngiri tio tido kiuga ati ukiongerera story cia maheni ati riu nwa mendia ngiri thimo ino nwa kimenya ngurite 200 na riu nwa kimenya ati ona ndiri ndiredia kuma ruciri ndiredia nigetha thinga hecia na gya kure na gya kunyua itu no matiri marari ukaria mahatire bata koro igorgo e mundu straight forward vraneno ndiredia igana kana top ino ndiredia igana ewadi niria 80 uhoro gathira ona customer yetigagira mundu wa mundu arathi kugurira kindu mundu street forward mundu tari na itheru e ndiredia guo no mundu atidoge hana strunu wake ona le uchumi uhana mabagie kuhena makabiria kuhena makabiria kuhena wazo kwa ngai leo nyingi maga kuhende to nyingi kogori ukoragwo ndukai gutuikaga mundu bururi waku ndukai gutuikaga mundu wa mahenda wa kuinaga thina tia kuinaga thina gutari thina acha via gore gutari noria kuhana tia utundu gote we ate na ni uko we ni uramenya saloni ni yaku we ni uramite andu eri atatu mundu okaga kura ati u itamaka ndi ndirarama mundu u ite ari guria guguika hwaini tondu ndurenda kuigwo no umuhe ukambiriria na ni bururi waku ufati kuindukia maciaro na ukauga ai ona ni ndirendia kindu u ni kuritu ni kuru ni ta aciari aria dika na mamwanyu ni njiriga kwira mabitu ndikwenda maundu ta macio ni aciari ni mutaru thaici matire ho matire igwa tukiari ici ciao ara ni wega mundu taru ngo metoro aciari no myani manyita woni kaundu ga guturehera thina ati uhu ni kuritu ona ndire maturaga guna ni kiona aciari ngi magego ma habere makiuma aturaga the kenda matida ige kwa ri ku kunya gwa ri ga kunyu magema mbere magathi makoima kogu magakoro makiari makihingo ciothe uye ate wangania wina igana uye ndirio na ki ni wega ni njiga kwira mamito wina ciuga ndina igana ndina 200 ndina 3 ndina 10 ndina ciringi riria mundu afati kuga ndari riria tari nginya ciringi no wina yo tiga kugaga ati gibeti gigi akwa gitirio na uguturo guo furori wa gutari maciaro kona aragia muoyo ciugo irie muoyo ndukaragia ciugo ture winaga ati ciugo icio cia ki uguo kogu ngaitu agituteithia ndio na andu ha magitheka kogu ni nyu kogu niguo aciari uguo niguo aciari matuika matura mariraga mationa makaine uhoro taru maraine uhoro wa covid kana corona no ni kuritu ite ni corona na ukamuria ati uruta wira uriku mami mbere yo kana vavo kamulete urtawiro liko bereyo urtawiro liko wakulima na ndo urali mai no uraka mangobe na waina corona waina thina wa merutie ku ndio ndigo gathia karirikana kogu ngai wito gituteithie kanitha wa ngai nitoni muyoge kogu ogwo muratheka ni aciari mbagego a Ibrahim muciri na mudia wa ngecina Helen na cena joki na Godsia na Rahab mumenye na ithe tuti atikage ndo gwikaga atia ogwo kuindaga thi tirio na acha ugaga ndi murathime mundu ndakwiriuka gukomba mbeca tiga kumuririthia acha
mwire ukwendaga ngiri na ndirengiri na tondu ndirengiri ndingikuonera ngiri no no guhe mutu wa ndina gunyumba wa irio no gunengere kabici imwe na no kuonera igana kogu tiga kuriraga murata wa kurira wina cio sema nimebarikiwa bingu na Mungu amenikumbuka. Haya, madiko makoiga tithini wa verse 21. Haya, nanse mbushi ni rajo ya teka asiali mahana ini yode. Kogu na kwanyu nogu ukoro wa. Asiali na ni mafati umagirie. Umwere tiga kuetagirie siyana siya kudhena. Tiga kuetagirie siyana siya kudhena. Dea kura nye nye ne daro lida tata witu umurudu. Dauga tata matige menya tonde na tata mweno wa mami. Na tata mweno wa fafaka. Yaro kwa shoto matige menya no. Aga tora iga gadari. Una. Akarungi kwa siyana niyo na ki ike gole nanda kwera matikini ole moima gimwira uyu dhina watura winaga dage kaya mwisho noga kukorelela gimwira aragia shugo siye muoyo okoi kaya deliga dena ki na nogu wotari ginyo mwodhio yo kogo niwega kukoro kerora ule oralia nolea oroiga kogo gigo ndosho nitra minya weho ule washi ya rigo koro. And Esther Oiga Joraja say that's Kikuyu slogan, dire kido. Aya. Gayu ito ni mwihoke ku, nani mudheruto ni mwihoke ku, nani agere ile kogosha na kwa barario. Mwono ni kuhia hea ga mwana. Ono kutuvi ya kuhia nyesha na shitu. Mwono ni kuhira era ga mwana. Ate Mungu atapeana. Kama na sasa tutafanya nini? Na hiyo kitu yenye unataka sina akana ama atunz kwa saizi pesa zenye tuko nazo ila kama mwana uhoro wa pesa zenye tuko nazo si za kununua hiyo kitu yenye unataka pesa yenye tuko nayo ni ya kununua tumebudgetia kitu fulani na fulani kogo ngai wito ni mwihoke ku na tutaidi kogo mwana ni agwikara akimenyaga no turaona gie mwana hingo ciothe uhahuraga mwana no ikule ciari na otu na mitugo miru ya guthirete ciana na kuhahuraga ciana hingo ciothe ciana. Tunajua mwana athie kuwekera cha ishukari akaririkana mama alitwambia kuna sukari nyingine mwana ucio athie kuria kwarora uguo kuga akaririkana gutina iri tiga kukoragwo uguo eke ciana cigukenere urothi warie na andu aria matari na manyina na maithe tiga gutura uhahuraga mwana aragia uhoro uria kuri na ukeraga mwana uhoro wa ma Antoline Burajira ona mayant en a na shio auga gadari niguo aheyo iki niguo mauga mire mwanga kwa it's true business people talk lies God forgive us. Josephine Jogwa kauga gutire ona ke aciari menya gerai James Gasesha kajira niko rumuno niko aragwa mauga niko rumuno niko rumuno no kali gote aciari ta thaita riu no ugathi ukigo makigo niko rumuno nao ni marakama ni mararima mudu shera thia karuta bebe ikumbi mudu shera tu gitunguru mugunda o matiri handu a korone mahutetie tukiaria ma niguo andu cio matirari hanyumba matiratho mithia ciana na muciari u ni irika kuga ni kuritu iratu iria rekiraga agithika ni thoma gikiragwo sande thiku ici gimagaikara na machobo zire iratu iria rekiraga cistire ciagikirwo ya kiwa tenira tonera fata kiri kogo niwega guikaria muciari waku thi na njira ya uguka mwira tiga gwitirie ciana cia kuru ciero waku thina aragia ciugo imuoyo aragia uria kuri kogo ngai itu ni mwihoke ku na ni mwega kogo mariko makaiga tithini wa verse kogo wainuka kindu kiria ubati ukoro gitoinukiria ni kindu gitagwo maciaro not maheni acha ate wewe mwaganu wake inukia kindu dire kindu na inuka kuva woikaria wana uwo ni wandu maragia wana mutherira ona kama ingi ikarire guku na hindi yo na hindi yo we ni wendetie okoro ni wendetie uga ni nyendetie na ni nyonete ngai dana njagira kindu nguinukiria ciana ciakwa na ngai erora kona mundu eguturaragia maheni ni ndingitora na mundu to ro ndingihe mundu to security ndingihe mundu to protection mundu akumtuma gothamaki wa ngai umenu ni tandu uria matendaga gwithamba enda guikara hingo ciothe mutarukire gatagatini kandu na gacoka kaina mia ngigo guo kogo ndu ithika ni muri sister kana brother utari ubu
Lile muna shamani ya hado. Toni ya reda kuona ni ya dali kidu ni ya ligani. Lile kogu wa ona thabiesi ya nagosikira daga. Nile kona guwa jaga. Nika na kuona kia te mutita idagi ya sister ya nyuka na brother ya nyuka. Wewe ikaro uu. Kana koro ni tato anyo ga ikaro uu. Kana mamu anyu. Lile kona shari magi ya mudo uu. Kana fafa. Akarega wikira guwa jaga. Ikere daga. Nika na kuona kia shiana shia kiti muta idagi. Kogu wewe ikaro uu nye teki iko. Gai ya karo wakono uu wakushabithi ya dhamaki witu. Dijeda muana tawagithi ya batageke. Ukaru tuwa na makini ukehererio protection na security. Ukabia kugereria tateti avuruli wa Kenya. Madiko makaigatiri itikariti daika ikumina inyanya. Verse 22. Ati magikea bata, 21 magikea bata, magithiga na furuli yoshio, maberiria weru ini wazuni. Noigo madireko kuthigana. Na mudu wakithigo thigana hado, mudu na niyadhia alimu wakinyo karara, uigwe ginyalera lea kuhuli alihana. Ni ogethi kundu ta kinangofwe wathie uthie hinda ria riwai weru ate kundu kurukoro we kwega ai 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 ushoke waikaranga uthie nwe ni ndathire ku ngeigwa he na ndage ni tondu kwa yari kurusedi ndie ndariganiru na ndage ni uikara ku thiko ii iciari cigana ni thiko ithatu he ni ndage ni ndaririkana na ni ngatha kuri mutumia cumi na ndateire contact yake araragie jiko ihau igia kana na mwaki na mundu ndarari unginya ni muturo akiririkana jiko ri ka mundu koguo ri he gwakoro ni ugithiki na ngofu uirwa ti guku gukoro na riuo ah guku tu akoria he kalifuro ni mwega akarura makafi cina warue ah kona kundu guku ni kwega mundu ucio reke heho igoka areka atia koguo rimwe ugithi guthigana rimwe mundu ni athia kurara nigetha ukamenya ati kundu guku gutari atia na kundu guku kuhana atia koguo ni wega tiga guthiaga winukite thiari mwo karara no karoro uria kuhana kona kundu guku niguo kundeithia kundu guku gutikundeithia maundu ta macio uguo niguo gukoragwo kuhana na oho mundu na thiari unyike nyike ugagithia uguo winukite ugathi henya ihenya uthuthuria nduri ithako kwanza ni ugithi guthuthuria ukeiga wira ndwendaga muthako ugithi guthuthuria ugitwara mwana thukuru nduri itheru koguo ati makigerera mabirira mwena mazini magishoka magikinya kundu gwetagwo Rehobu ni ithuthuhinda ria guthuthuria magishoka makiuma kou ihingiro-ini cia magithi ihingiro-ini cia Hamathu ni guthuthuria marathuthuria no menya andu aya magithi guthuthuria a Caleb na nene aya mihirige no ikumi na iri ya Isiraeli magithi guthuthuria itura riri ya Canaan no nginya mangiathire mahana na maikarite turi andu acio maikarite turi andu acio mahana tarudi akwirie ni kuri muhirigo muthini wa bururi witu wa Kenya na mutikanjira ha ni muhirigo uriku tutikero ni bara twambiriria cia kiu kabila anomi ya Kenya mundu akoragwo etainwo kaundu kanini vuru uonaga itura riu kana county yo magithiku makiuma guku makorogo maria theru muno makinya kou mundu athia agekira ndangari ciake koguo gakinya itura uguo ona ingi ni mauma guku mena ngari ciao magathiku magacihitha handu koguo megutonya itura riu matari na ngari matonya itura riu to ni mamenyire itura ria uri iguritwo ni arogi ni oragani koguo matonya itura ini riu megwika atia koguo monekana ati mothi na mifuto mitaruku na ki ona murogi datine na gia nao mekuga ni maharire koguo nikio twirika kwari uhoro wa kwihitha na wa kwimenyerera koguo madiko makoiga ati rucini rwa umuthi ati mathire magithie zini weru wa zini magithire Hobu o nginya ihingoro-ini cia Hamathu magishoka makiambata njira ya mwena wa guthini riu no guthuthuria ma nikio rigwa mundu agathuthuria kothi iri uri katiri atothi atwikite kothi rucini rumwe pa ugathuthuria kothi iri ureka nikandeithie no magathuthuria makiambata mwena wa guthini makigera Hebironi ni ihinda ni itura ria kana riu marathuthuria magithi nyingi maikinya kundu gwitagwo Ahimani itura ria gatano magithi nyingi maikinya kundu gwitagwo Sheshai itura ria gatandatu magikinya kundu gwitwo Talimai itura ria mugwanja
makiuma uno marathi aria mari ciana cia anaki mano marathi nginya kukua ciana cia anaki magikorwo nio matue maturite kuona riri itura riu ria Habironi riakitwo na hagathira miaka mugwanja itura ria Zoani ria Misiri regishoka gwako kogo ria ringitha ni waigu itura makiuga ati itura riria Habironi ati riakitwo miaka mugwanja itura riria Misiri regishoka gwako kana itura riria Zoani ria Misiri regishoka gwako ni tori ungiuga ati itura rina taru uria ungiuga ati okorwo ni ta thibitari ino ya KU ukuge atiriri riu ni thibitari ria Kenyatta yakirwo kana thibitari ino ya KU irakirwo thutha wa thibitari ya Kenyatta yakirwo miaka ngiri ĩmwe kwa mũhiano rĩu mũndũ agĩtarĩria akauga atĩrĩ thibitari ria Kenyatta thibitari ĩno ya KU ĩrakirwo thutha wa thibitari ya Kenyatta yani na miaka ngiri ĩmwe rĩu ũguo nĩguo nĩkĩo ũraigua maratarĩria ũguo na makerwo ũguo koguo mathiũrũrũka matũra macio mothe ũthuthuria ndũrĩ itherũ ũtuthuria ndũrĩ mũthako na nĩkĩo ndĩrakwĩrire andũ aya makoragwo andũ erũ makoragwo matũkĩrĩte mũno tondũ magĩthiĩ kũndũ mambaga gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo gũthuthuria magathuthuria makarora makona koguo rĩu ithuĩ kĩrĩa tũririkanaga gũthiĩ gũthuthuria nĩ nyũmba nyũmba ĩhana koguo nyũmba ĩyo ĩ handũ hega koguo tondũ no ĩkorwo nyũmba ĩ handũ hega ĩkorwo ĩregagwo tondũ yarĩ na mũrogi koguo nĩ mendekanaga ngai athiĩ agathuthuria one atĩ andũ acio me kũu rĩ matũũra-inĩ maya mazini rehobu hamathu ahimani sheshai talimai monekane kana andũ acio marĩ matũũra-inĩ mau mahoyaga ngai ĩrĩkũ nĩkĩo ndakũrio wakinya bũrũri thiĩ ũthuthuria itũũra rĩrĩ estate ĩrĩa wathiĩ kana ni Washington ũkeyũria atĩ gũkũ rĩ kĩrĩa nĩ ngai ĩrĩkũ ĩhoyagwo gũkũ wakinya itũũra rĩa Nairobi County tiga gũka tuoro ũguo twambĩtie kuga ha ndakwĩra kũndũ kũu ndĩronie kwĩna ahikia thakaĩ ndĩronire kwĩna atumia tiga gũthiĩ na ndeto ta icio wĩyũrie nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩkoragwo gĩkiu na ngwĩraga o itũũra ũkamenya kĩgongona kĩrĩa kĩaragia Zimmerman ũkamenya kĩgongona kĩrĩa kĩaragia kũndũ gũgwĩtwo gĩthũrĩgia 44 nĩgetha gwĩtwo 44 nĩgetha gwĩtwo 45 menya kĩgũngũna kĩrĩa kĩaragia kuo warĩkia gũkĩmenya gũgĩthuthuria na gũkĩmenya nĩ ũkũmenya mĩri yake ũrĩa ĩtariĩ na mĩri yake ũrĩa ĩhana koguo ngai witũ tũteithie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ tũgũtoria ithuĩ tigũtoria na andũ aitũ nĩ tũgũtoria twĩna ma nĩ tũgũtoria na ndiũĩ nĩ ithĩte rwĩmbo rũu nĩ tũgũtoria no nĩ twaga gũkorwo tũrĩ akristiano marigĩrĩirwo nĩ maũndũ gĩkĩ kiugo nĩ gĩgũtũkũra na nĩ gĩgũtũteithia koguo ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario na gũtũgĩrio na he mũndũ kana ona nĩ andũ ndiagĩte andũ erĩ atatũ ona ũguo na nĩ ndĩngũriganĩrwo nĩ ũndũ makoretwo makĩnjĩra na ndiamerire ndiacokirie no ngiuga nĩ ndĩũka ndĩmũrie maheaga rĩciria kana nĩ kũrĩa maragio makauga atĩrĩrĩ o no maraigaga na meciria we o matiarĩ handũ hamwe makerena tondũ we anjĩrĩte ũũ we akanjĩrwo no ndarora maũka manjĩrĩte ũndũ maheaga rĩciria rĩa atĩ ũhoro wa Bible study nĩ ibuku rĩrĩa Numbers no morie korwo no twambagĩrie thaa ikũmi tũgathiĩ tũthiĩte tũtegũthoma ibuku ithaa rĩa thaa kenda twaingĩra mahoya-inĩ na kĩ ithaa rĩa thaa ikũmi na thaa ikũmi na ĩmwe rĩu nĩ rĩciria ndĩrakĩmwĩra na inyuĩ mũkĩhe meciria manyu tũgakoragwo tũgĩthiĩ thuru tũgathoma thaa ikũmi na ĩmwe ũguo tũtekũrĩrũgamia tũthiĩ tũthiĩte nĩgetha rĩingĩre meciria-inĩ tondũ manjĩraga ona twathoma mabuku mangĩ ũguo tũroka tũthiĩte no tũkamathoma koguo moragie kana no tũthiĩ tũthiĩte ũguo koguo ngĩkira ũguo nĩ andũ mandũmĩire ndiagĩte ndikaga nĩ andũ atatũ kana andũ ana hau ũguo no ti andũ manjaraga me handũ hamwe ũrĩa kandũmirwo akandũmĩra ona matiũĩ kana nĩ mandũmĩire koguo nĩ mũrĩkĩnjĩ nĩ mũkĩnjĩra ũndũ ũcio ona inyuĩ ũrĩa mũngĩwona tondũ nĩ ũndũ tũthiaga twĩkarĩko na inyuĩ koguo kiugo gĩgatwĩra ũhoro wa gũthuthuria nĩ kaũndũ kau ndamba gwaikia na kũrĩ inyuĩ ũhoro wa gũthuthuria wa gũthuthuria koguo ngai atũteithie na tũririkane na he mũtumia wanjĩrĩte e bũrũri mũna na e bũrũri-inĩ ũcio na ndakoretwo e wĩra
na no nyende gukorwo kinjiriria dia hotire gukorwo da save number yake twahoya na akithimoine akinjire bururini muna ndingiaria ni bururi uriku na ndari wira na eko wea givi niaretigira fia yake niaretigira ndakagire mwana na ku tondu ena nda no umite guku ena nda akamweri umwe athiä na kå u rä u arä a tigagä ra ndagagä gå korwo nä kå gä rä ra mwana na kå u no rä a ndege ciambatä te koguo ndakuhutie å guo nä getha å njä re ndiacavire namba yaku koguo å korwo å kä njä ra anjaririe na mwana wa koguo ndiacavire namba å kä njä re nä getha no nyende gå korwo å kä menya å horo å cio nä ndeigua å horo å cio å gä thänia nä getha tå menye kana nä å kiumä te na kou nä å ronire air ticket tondå ranjärire rä a ndege yathä re na kå gä korwo ndege yarä na goro na nä aretigagä ra ndakaä kå gä ra mwana na kou tondå nä aramenya moritå marä a mekå u matirä wä ra nä tondå wa maå ndå maa makä umä re koguo arä ndaga gå ka kå gä ra mwana gå kå bå rå ri-inä wa Kenya koguo no mwana akiumä te na nda gå kå bå rå ri-inä wa Kenya ti atä agä thire kå mä gä ra na kå u nä ndaumä te nayo gå kå geka mweri å mwe na agä gä thiä å guo koguo rä mwe må ndå nä athiaga å guo nä njo atumia no metä kania na ngiru må ndå rä kä nä ciragia atä ndirä na nda å gathiä gakora wä na nda koguo nä ngwenda gå kå nä kä o ndagweta kaå ndå kå nä getha å njarärie wona twakä rä kia nä getha tå kä aranä rie nä getha å kä njä ra maå ndå magä kinyä te ha thä inä wa verse 23 no tå rathiä tå gä thomaga kiugo kä a ngai må tå ra muoyo na nä njå ä ngai nä gwä ka å ndå mega nä tondå nä mwä hoke kå na nä ngai mwega na ngai må theru koguo kiugo kä a ngai kä rå igatä rå cinä rwa å måthä koguo matå ra macio mothe mahama zini rehobu hamathu kå ndå gå gwä two atä hebironi ahimani sheshai talimai anaki zoani matå ra macio mothe mathiä magä thuthuragia makä roraga å rä a matarä thä inä wa verse 23 atä magä gä kinya kä anda gä a eshikoli magä tua rå honge rwa må thabibi no igå rä u nä maikå rå ka kå ndå gå gwä two eshikoli maikå rå ka kä anda kä u rä magä gä tua rå honge rwa må thabibu nä marä kia gå thuthuria rwa rå ä na kä manjä ka kä mwe gä a thabibu rå gä kä kuanä rwo na må tä nä andå erä ao na magä twara mako mamanga mamwe ona ngå yå nä matunda marä a makorä re thä inä wa å rä a merä rwo nä musa nä guo mekä re merwo mathi må tigä rä re nä moka na kä ndå gä tagwo maciaro koguo rä a mathirwo må tige nä mainå kana kä ndå gä gwä two maciaro makä inå ka marä kä o gä a tåma matue må tä cio wa mä thabibu na matua matunda maya megwä two makoma manga ndiå rä a cigä tagwo må njä ra mecigä tagwo na kiswahili kwa kizungu still na ngå yå makä rwo nä cio makå ä re rä getha matware tondå nä mathä two nä må nene wao mandiko makaiga naho handå hau hagä tuo kä anda kä a eshikoli nä å ndå wa kä manjika kä u gä a thabibu gä atuirwo gä gä thiä na ciana cia isiraeli koguo nä twakä nyita rä twa rä rä eshikoli kä humo kä arä o matuire eshikoli nä tondå wa kä manjika kä a thabibu å rä a matuire thabibu ngwä raga tene ngai mweciria make marä tå tiarä tå strainigi aca twarä tå rä agenyani cia gä thaka managu makunde materere twacoka tå gatua matunda kå u tå karä a tå tiarä tå ikarage wega waganu ndå ä nä kä ndå kä å ru mehie namo waganu nä mo matå maga atä tå ngä kona iembe hä nä å gereire no wetha haya sauti yangu inasikika ikiwa chini kushi sijui utaiongeza kidogo na mtu anasema iko chini ona nä ngwä ci nä ngwä tigagä ra ongeza sauti kidogo haya tondå rä mwega thauti ngathe thank you må ndå gwä two Josephine Njogu ngai agä gwä ke maå ndå mega koguo rä mandä ko makaiga atä rä rå cinä rwo må thä thiä kana rä u ä kä rä sawa mandä ko makoiga atä ngå ciona nä ningä regaga gwä kä ra nä nä magå gå ikara nako kä haha kaloper gaka mandä ko makoiga atä rä rä magä gä coka moimä te gå thigana bå rå ri å cio
no igori mauma kianda kia eshikoli kire gaturwo eshikoli ni tondu akimanjika kia matunda kiria makuire madiko makaiga magigicoka moimite guthigana bururi ucio mani na matuko mirongo ena koguo noigwa ithigana mani ne matuko mirongo ena noigwa matuko mirongo ena koguo ni utuko na muthenya ihinda rĩa gũthuthuria rĩwe ũthiaga atĩ ũthiĩ atĩ nĩ gwĩgetherwo nyũmba ndagĩka ĩmwe mũthenya ũngĩ ũkaiga wĩra wahota kũrũa atĩa na gũthuthuria matũũra maya mothe wahota atĩa kũu gũthuthuria kũu guothe nĩ membĩko sawa santi wahota atĩa gũthuthuria kũu guothe wamenya atĩa itũũra rĩu ũrĩa rĩtariĩ koguo nĩ wega ũkorwo ũkĩyũria na ningorwo ngĩyũria koguo andũ aya mathuthuririe matukũ maya mĩrongo ĩna koguo nĩ mweri na marĩ o kũu na mathiĩ gũthuthuria matiathire atĩ mũndũ athiĩ ombane zini Kalebu wa Jefune athiĩ ombane zini Joshua mũrwanuni nake aikũrũke mwana ũcio wa Eshikoli athiĩ mati ihinda rĩa gũthiĩ gũthuthuria na no thuthuria bũrũri ũrĩa ũrathiĩ ũrĩ o bũrũri-inĩ waku wa Kenya ta rĩu a Kenya arĩa marenda gũthima bũrũri-inĩ ma nja marahoya Ngai mũno makorwo magĩthima bũrũri ma nja koguo nĩ wega wĩyũrie ũgũthuthurĩria bũrũri ũcio wĩ gũkũ ũtanakinya kũgathiĩ ũkĩmenyaga bũrũri ũcio tuĩrie kĩhumo kĩaguo higĩa na history ya state ĩrĩa ũrathiĩ gĩa na history ya kũmenya atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa nĩ Ngai ũrĩkũ ũhoyagwo kuo nĩ Jehova Ngai mũtũũra muoyo kana nĩ Ngai ingĩ ũgakorwo ũkĩmenya ta rĩu ona ũgĩthiĩ kĩganda wĩra thuthuragia rĩrĩa mũndũ nĩ akorwo na matukũ ma kũheo ũthiĩ interview ũgathuthuria nĩgetha ũkamenya ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana koguo kiugo gĩkoiga atĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ marĩkia gũthuthuria wĩra ũcio wa kũndũ gũgwĩtwo Eshikoli atĩ magĩgĩcoka moimĩte gũthigana bũrũri ũcio manina matukũ mĩrongo ĩna magĩgĩkinya kwĩ Musa na Harun ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli o kũu Kadeshi werũ-inĩ wa Parani nao magĩgĩcokeria Musa na Haruni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli ũhoro wa ũrĩa monete magĩkĩmonia maciaro macio ma bũrũri ũcio koguo onokorwo Musa ndakinyirie ciana ici cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa ũyũ wa Kanani a Musa onakwa nĩ athiria akĩmenyaga bũrũri ũcio ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana tondũ nĩ aheirwo kĩrĩra gĩa bũrũri ũcio ũrĩa ũtariĩ kana ũrĩa ũhana koguo rĩ andũ aya rĩrĩa mathire magĩcoka kũhe Musa ũhoro wa itũũra rĩrĩ ũrĩa rĩtariĩ no ririkana haha nĩgetha mathiĩ andũ aya marĩ na maũndũ maya twarĩrie marĩ na kĩndũ gĩtagwo protection na kĩndũ gĩtagwo security nĩ marĩ na ũgitĩri nĩ marĩ andũ agitĩre na nĩ marĩ na kĩndũ gĩtagwo rũirigo marĩ kandũ koguo magĩgerera matũũra macio mothe ma Zini ma Telishai ma Amishai matũũra macio mothe makĩgerera kũu guothe marĩ andũ marĩ agitĩre koguo marĩ arĩithie na matirĩ maũndũ mangĩonire moru koguo tondũ magĩthiĩ gũthuthuria ikĩo gwĩra ũgĩthiĩ gũthuthuria thiĩ mwĩna ũtatũ mũtheru Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ona ũkĩmit mũndũ ĩra Ngai nĩ kwenda kũmit mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũcemania nake ona kaba ũikare ũgĩpostpondigi mũcemanio wanyu na mũndũ ũcoke wĩre Ngai ndeithie kũmenya mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũcemania nake ũrĩa atariĩ nĩ wega na no ndĩramũkĩra meciria manyu mũndũ ũgĩtwo Kĩmani gĩtua kanjĩra atĩ ũrĩa ndoria nĩ wega tũthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ nĩguo ndĩreragwo tũthiĩ na mbere kuma ithaa rĩa thaa ikũmi mathaa merĩ tũkoragwo tũrogũthiĩ tũrathiĩ na mbere na Bible study tũambĩrĩrie Numbers tũthiĩ tũthiĩte Kĩmani gĩtua kanjĩra rĩrĩa marĩa nĩ wega gũthoma na kũrĩkia Numbers nĩguo tũkĩnyite wega nĩ Lowell kuma mwena wa mũndũ ũgĩtwo Kĩmani gĩtua mwena wa Lowell USA Ngai witũ agĩgwĩke maũndũ mega o mararĩ maraigaga tũtigage kũrũgama rũgama ũrĩa tũthomaga rĩngĩ tũgathoma mĩhari ĩtatũ tũkarũgama tũgathiĩ rĩu ningĩ twatherũga ithaa tũgathiĩ kũngĩ rĩu meciria mao mararĩ twambĩrĩrie ndari
gutorathi tuthite tuthite thiete piu tute atu ithare tha 10 na ithare tha 10 na imwe tutikagararage kana tutigathiage gututigagithomage hangi madiko magakiuga ati githio na Jesu nimo ndakinyire akienda kuria rutwo ajiki ni wega andu mahewo ihinda Jesu akimuria andu na kuu nje maugaga ndiyo koguo ri ni wega ona mudu gwito Jean Mwangi ni ajira ati let's continue with number two. It's a good idea. Thank you. Nogo nige iguwa mashia meshiri ya maku. Kwa huo, adoya mare na protection na mare na security then wa numbers chapter 13 verse 27. Magikimuhe uhoro makiuga atire. Nituwa kinjire furo liyoshio watu tomire. Na tithero, wefo odhiwa iria na uke. Na mumaya ni mumashiaro maguo. Kogo madhie ni makinye mauka makimuna maa ni mumashiaro makimuna egera mashiaro. Kogo matiokire kumedari ya varavara. Asha. Nolire, ado alia matu raka furo liyoshio mena hinya muno. Eto ni merito ni moyo na magithiku ni mali na klu. Ate adore makoro kufuro liyoshio ni madumbali mahinya muno. Ate tondu furo wakiri furo limurathime we furo ri wathagathaga go ni tondu wa mu nikyo njugaga ni ngai endeithie ndikae gukorwo waganu ni ugatuma njage gukinya kana ni yakwa ndithi tire iguru tondu iguru ti kana ni ti iguru ritagwo ni gigikeno iguru ni gituro giothingu no theru tugatura tugocaga turume guku the ni kuri na furo ri wakwa wa iria na uki guku the ni kuri na furo ri wakwa wa iria na uki na waganu no ugirie ndukana kinye vururini ucio waganu no ugirie ni ndireto ndukandikana kinye vururini ucio koguo ri ngathioro uguo tu itari dawa ona kana itari da tariu aisiraeli ara makwire ni tondu wa makwe ni tondu wa nyama ari angitoruria makiona hatu wa makwire ngiri 33 ngai akirakara ni waganu ara makwire muthenya ara magwithirio mathani gona matia kinye vururini ucio ni tondu wa mawaganu maria mariho kogu gai ito tutaithie muno ati makiuga atire no riri andu aria maturaga vururi ucio mena hinya muno na matura mao mairigitwo na hinya na ni manene muno ona ningi nituonire ciana cia ana kikuo no igwa ni matariria uria mundu angithie ugi atiriri hi ni turathire hi ni turakenire muno ni turathire ni ndira kana ringi mu Kenya aria mema furorini maja, moka furorini wa Kenya. Masha maniru ringi make, nida hake nire, nida ringi mbunu wa kake adika dhinu wa social media, nida hake furorini wa Kenya. Ah, nida hake nire, ea nganye nida mua nire, uguari mbunu ule mbunu angekoro aki agetari. Yoi guguri ngu mbunu wakati, geo nashia nashia anaki, ule mbunu dhia kahena nunga no, anido nire duwere tuwa thoma ganao, angandia, angandia. Uguari mbunu wakiwa, nituwa nire shia nashia anaki. Ate amalaki tathikiriria amalaki tathikiriria maturaga vururi wa mwena wa guthini onao ahiti uthikiririe na ajebuzi na amori maturaga irimaini nao akanani maturaga rugikiini rwa iria ona hogoroini cia Jordani noigwa nigutaririria marataririria no menye ndurire ici igwetwo ndurire ici ciothe nicio Jehova Ngai erire Musa erire I Musa ere Israeli ati mugigathi mukore mwakora Jebuzi na Hiti na Amoni na Amareki na Anaki mukore mituwere yaikagwo mutikaneke mituweyo ya ndurire eria ikago ni ndurire kogo Kristo tutaithie muno ari na rithe witu nigetha tutikae gukorwo ati nitukunywa mitugo ya ndurire tutikumika ithwe ndurire tutire na mina wira wao na mitugo yao na mawaganu mao ona mangikorwo nio megutwandika mawira acha tui ngai ithe ngai turikaraga tuthikirie ngai ngai undu cio ni uragukenia turikaga ndurire urakenia we Jehova Ngai kogu makiheana uhoro wa kindu gigwito ndurire ici cigwito anaki ameleki ahiti ajebuzi amori akanani ati makimahe ona maturaga kuo
no riri Caleb agikiria andu acio marugamite mbere ya Musa akiwa drekei twabate oro ugu akimererekei twa twabate oro riu tuthii tukegwatire bururi ucio ni gukorwo gutiri hingo tungiaga kuutoria no igwa Caleb uyu wa Jefune muru wa Jefune hindi no kuratariria kahora ri ni ndiciragia Joshua ta ari andu are maragia kahora agitariria koguo no ikuri andu maragia o kahora agoka kiritara agiuka kiritio ni Caleb akirwo Caleb akigokira ituthii bururi ni ucio tukegwatire we akendaga mathii hindi yo no ritiari ihinda ria uruguthii hindi yo ndakwire ni roho uria uthiaga ungiaga kuurora roho gukoroku no utume wage ukinye Kanani yaku ihinda ria guri tari rikinyaniru uthire no ngikinya iguru rituigite ni uguthira tondu no iwa kale bwambera ukirai tuthii bururi ucio ni gukorwo gutiri hingo tungiaga kuutoria we riria athiri akiona matunda thabibu ciku akionoria gutarie ndarie ndathoma uhoro uyu ri ngoro yakwa ni cayaga tondu ndiciragia uhoro wa anaki ciana ici cia anaki ciana ici cia amoni ciana ici cia amaleki ciana ici cia jebuzi ahiti aciana ici cia kanani ngeciria atiriri o makenagira bururi uyu wa kanani tondu wari bururi mu productive muno kuhu mari ya gira mashiaro matari mao magake na muno makari ya irerere make mari ya gira na makanyuira fururi utari wao gai ya tutaide kanitha wa gai nitondo nigeza tutike kukorona hivi kuhu adoshi mari ya gira gai da haro rukagia ido ishio kana fururi ishio duwale na fudhi ugo nitondo wado olele ishio fururi ishio nigo dagadaga wadagadaga go ni tondu wa aria magoka megwitwo aisiraeli kana ciana cia isiraeli kuguo ajebuzi na ahiti na amori na anaki na akanani matiakuranaga mamenya ati bururi uyu ti witu o mari ya makaiganira nira mundu athii akaiganira na akaiga ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ mundu ũcio akorwo ndarĩ ũndũ ũngĩ ehau kuguo ngai witũ tũteithie nigetha na andu acio no makiroraga bururi ucio nigetha tutikae gukorwo ringi kwa gukorwo niguthagathaga turathagathaga ni tondu wanjiarwo iria igoka cirire tutindikwo tondu ngai nigutindika atindikire ndũrĩrĩ ici ciothe agĩcitindĩka ni tondu wa aisiraeli tutigakorwo ni kwara turara ũguo foundation arĩa angĩ magoka marĩrĩre nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩna ruo rũnene mũno koguo rĩu tũrĩ muoyo rĩu tũtariĩ ũguo tũtariĩ rĩu ũhana ũguo ũhana nĩ tũhoe ngai atũteithie nĩgetha tũthiĩ nĩgetha tũikare na tũrĩrĩre koguo ngai witũ agĩtũteithie arĩ thaa 11 ihĩtũkĩtie na ndagĩka 10 ikĩcigana na ndagĩka 10 nĩ 5:11 tũrĩkĩrĩrie koguo nĩ kuga ndĩrĩga atĩ tũtikae gũkorwo nĩ ithuĩ tũkũcimbagĩtĩra ciana citũ igoka kũrĩrĩra na cioka kũrĩrĩra igoka itũrĩke iriganĩrwo nĩ ngai tũhoe ngai atũteithie tũrĩre maciaro maitũ na ciana citũ ikarĩrĩra na itikanatũrĩkĩre ngai na itikanetĩĩre ngai Caleb no igwa endaga mathiĩ hĩndĩ ĩyo koguo kũrĩ andũ mahikaga kĩndũ gĩkinyanĩra haniĩ ngai waga kwaga kũhe ngai ihinda rĩrĩ mũthuri niĩ ndirona tũgũtwarana nawe niĩ ngai ũmenya ũrĩa tũgũika kũrĩ andũ makoragwo mationaga ngai ta atarĩ ngai nĩ gũthaka na ngai no rĩrĩ andũ acio nĩ thĩinĩ wa verse 31 andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩrĩ aca tũtingĩhota kwambata tukahũre na andũ acio nĩ ũndũ nĩ matũkĩrĩtie hinya andũ amwe nĩ moiga twahota gũthiĩ kũhũrana na andũ nĩ kũrĩ andũ maragia wĩkĩre nĩkĩo igua arĩ ũgwati gũkorwo ũgĩcia meciria maku na mũndũ tondũ kwawe gũkorwo mũndũ no oke gũkwĩra aca ti ngai aca magĩgĩtwara ũhoro mũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganire ciana cia isiraeli ũtariĩ makiuga atĩrĩ bũrũri ũcio tũcangĩte
tuki odigana ri ni bururi ukuria andu akuo ukamanina fiu na andu aria the tuonete kuo ni andu mena ciuga ndaya muno ningi Biblia ngiugaga oigwa angi Biblia ndo kiuga te mena ciuga ndaya muno ingi ni yugaga matari andu matari ta irimu ningi ni tuonete kuo andu maigana marimu ario anaki akiruga kia anefili na idu tukiona idhuene tweonaga tuhana ta ndahi ona magituona ri uguo noguo monaga tutarie koguo ati o makinyarara nikio iguaga mundu dukana ikwinyarara kwimena atura no mugari undi ndarie kindu hatari kindu tuhu uria uroiga ni uguo mundu ucio akoragwo atari koguo ati oneo maririe no igwa andu amo makiuga bururi ucio ina andu araya muno makiambiria kwinyarara na kwimena aya makiuga bururi ucio ina andu araya muno no tari no hana nao makiambia gugitigira ni kwaria marage na uria monire koguo no utume andu mathi magathigane itura makurehere nikio wiguaga ona uhoro wigie no utume andu mathi magutwiririe kira moke magukuhe mundu uyu nake oime na reshiri yake unake ari o mundu o mundu ari differently o uyakaheana kuri andu mangiari ciugire muoyo rege mangiari ciugitari muoyo okay atenda ikure ndathi itura ungiuka igwa ikura ndagura migunda iyo ni migunda miega ugashoka no igu ciuria kwirie wa mbere ugashoka uhurira mundu thimu kamura tene ni jirirwo mugunda handu hanora ngona ati hehe ucio nake akwire ndakwira kuu kuroraga niwo muthenya ungi kuu no ona ukori wathi gwitwa wathi githinjiro ugashoka ukahurira ungi ukamuria tere hinda igu ati kundu kuu ti kwega wokwe ai akere gwo tuikaraga koguo andu no marie ndeto kuri andu makoro na ni mbici ya saitani si nikio igwa bibilia kiuga makoro matitikite ururu wa kuraga andu mangikuraga wi muoyo ndikara ni urona andu agitheba kiu andu mangikura mari haga riboti gutiri hiko maragia maudu positive hiko shothe makoro na ma negativity magitheba ugikiigwa makiheana cia kenya na nithu twi guku ndakwira kenya gukwitwo andu matari matiri maundu mega mangiona hingo ciothe maragia negative story kana a history af kana magakorwo magitarĩria tu maundu matari matiri hawawezi nena mema ona matiri ũkaigua mundu agĩkwĩra atĩ ngwendaga kwĩyang'ania ĩ no ndĩmwandĩke wĩra ũkorwo wĩha atĩ he ũcio nake ũmenya nĩ mũndũ mũru kũrĩ andũ maragia ũguo koguo ngai witũ tũteithie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru koguo nĩ twakinya thĩinĩ twarĩkia chapter 13 tũraingĩra mũthenya wa rũciũ nĩ tondũ wa hinya wa ngai thĩinĩ wa chapter 14 twambĩrĩrie kuma verse 1 koguo mũkĩririkane tũkambĩrĩria chapter 14 nĩho tũkambĩrĩria thĩinĩ wa verse 1 na ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ agĩtũteithia na twagĩkinya koguo ndũkae gũgĩtigĩra wethiĩ mwenya ũgetuĩrĩria kĩrĩra na ona wahĩtũria ngai nĩ egũkũhe na ndũgakorwo na ihenya ũkagĩa na ihinya ihinda rĩa gwĩka kĩrĩa ngai witũ tũteithie na tũririkane twambe tũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo niĩ nĩ ngũrũgama nyamenyine hanini nĩ tondũ ona niĩ nĩ ndakĩnoga nĩ gũikara thĩ rĩu macio nĩ mathaa merĩ mathira koguo twambe twamũkĩre rwĩmbo nĩgetha tũgĩ ndacokirie tũrore thĩinĩ tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa ũrĩa tũrakĩruta ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mũndũ agomanaga namo nĩ tondũ wa kwaga gwĩtigĩra Ngai na no ndamũkĩra ndũmĩrĩri cianyu Ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru no mũtheru amũciarire
tuke ithe umwe na mutweke ani na umwe na muhirega umwe na muthaitha mokirererie andu agai mwendane muiure tone oiguano waro mutheru Ironeda, porque me añagerera, Madani, Mayeo, Bagai, de Momo, Añu, Amo, Dai, Damo, Kirerie, Ano, Agai, Muedane, Muyore, Toneo, Iguano, Varo, Muderu, Yaida, Yo, Muegerie, Tagadira, nagike no kere amoigeiro posie amatwine, namo dai namo kirererie, ano agai muedane, muyore toneo iguano waro muderu. Sieva matwine Namo dai damo kirererie Ano agai muedane Muyure toneo iguano Waro muderu Noho muderu atonya goro Ae jaga siega Agadari enyoba ya tene Aga kengijeru Kirererie, ano agai muedane, muyure toneo iguano, waro muderu. Wow, negatha muno makiria, ndamuthaitha mukirererie. Adwa gai mwedaneta wo Bishop John Githiri wa Theophilus Church na rwiboro wake rwitagwo ndamuthaitha mukirererie na ni gai mwega na gai mwihokeku na gai mutheru na gai mutugi na ni agirire kugocwo na ni agirire kwambarario na gutugirio ona ndaririkanio gatha muno makiria Monica akuma mwena wa Nakuru asante ni kundirikania ajira morning mam ni dikoririkana gajira it's a new day that the Lord has made for us to rejoice and to be glad in it be blessed for such a powerful word and kindly say happy birthday to Johnny thanking God for what he has done to him and his protection upon his life may God give him more years full of his favor joy and peace in Jesus name amen nidikoririkanaga ni my son kirigitha thigiakwa dashigia ciarirwo muthenya ta womuthi 2003 mweri wa mugwanja tariki kenda muthenya tariki kenda thaa thita cia muthenya kuria Tigoni Hospital ngai witu arokigocwo na barario ni toro ni mutugi kogwo Johnny happy happy birthday arakinyia miaka 17 muthenya wa umuthi ngai witu ndiakwirio mweri wa mugwanja niguo ciana ciakwa ciothe ni cia mweri wa mugwanja kau kangi ni gatariki 12 mweri ndiri 12 ni lini kuci 12 ni Gladys Wairimu na kau kangi ni gatariki 24 mweri wa mugwanja twana twako tuthe ni twa mweri wa mugwanja kogwo hakirio na nomene ni mweri wa gathano kogwo ngai witu aigwa mundu akigira mwana Kiabu Tigoni Hospital na gwakire na gathano hindi ni gwagathano witikaga tatatata kogwo ngai toro kigocwo na ngari ya kirathi muno tugi wa ngai ngai ni ndagucokeria gatho ni tondu wa John
akuria ndamuhitha guokoini gwaku na ndahera mehia na mawaganu ma mwana uyu nikio kirigithathi giakwa undu cio ndahera mehia na mawaganu make angikorwo mwana uyu ni kuri undu ekite ati reke ndige kuga angikorwo nikite maundu matari mega ni aciritie ni ugiite ni aritie we gukorwo he mundu maundu thini wa ngoro yake athugundite matagukenetie wigitini giuthamaki message anatuma undu aneka handu anathie ngai muthura muoyo agikinyia miaka 17 muthenya wa umuthi ndahera mehia na mawaganu make na ithenyaini ndaria kirathi muno tugi waku iguru riake ni ndagucokeria ngatho ndeganite na kigongona kia Geizim getikana thengerera kuri ruciaro rwako ona kuri ruciaro rwa andu aya kana ndungata ici kirenye rucini ro muthi ndeganite na kigongona kia immorality kigongona kia umaraya kigongona giotharia giothe thini wa ritwa Jesu Kristo ndeganite na kigongona giothe gia kurongoria muhianano thini wa ruciaro rwakwa gutiri ukarongoria ngai ya mihianano akutura rongoragia ngai thi ngai muriu na ngai ro wa ngai ro mutheru ni ndagucokeria ngatho ona ndungata ici athuri atumia na kana ire tumathikireirie rucini ro muthi ndamagaitheria kirathi mugiki ona ruciaro ini rwao gutirie mwana wao kana ruciaro rwao ukarongoria ngai cia mihianano megutura makurongoragia ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru ni ndagucokeria ngatho ngai mwene hinya wothe ni utugi waku na tha ciaku ndamuhoera ngai umuhe ugi ndamwitirie wisdom ndamuhoera revelation theini wa ritwa Jesu Kristo ndahoera John Kuria ariwe kirigithathia ko ndamuhoera kibali giteini kia uthamaki no utugi waku na tha ciaku ngai ni ndagucokeria ngatho na ndakwambararia nginya haha no tuge we Ebenezer ukoretwo we ngai munene na ngai mwihokeku thengi gutiagite mia bato na meikuruko no ni gugutie na ngwambararie ni tondu utugi waku hakwa ta muciari na ndungata yaku ndaria utugi waku ndaria kirathimo ndaria tha ciaku na wega waku iguru riake ona arethe maracia birthday nake muthenya wa umuthi ndaria kirathimo ndaria utugi na tha ciaku igiro merekerano imakinyerere ni tondu wi mwega na wi mutheru ndamukunika na thakame ya Jesu Kristo na ndamuhoera ruiri goro mwaki wa roho mutheru muriithio mugitire na mumenyerere ni tondu wi mwihokeku thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo murwa ngai ni ndahoya na ndacokia ngatho amen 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 ngai witu arogocwo na mbarario nĩ ngatho mũno makĩria Monica ngai agwĩke maũndũ mega nĩ kũndirikania niĩ ndikũririkanaga rĩu kwoguo ingiuma hathiĩ harwo mamu hau kũniwisha happy birthday niĩ ona ndimbari ndiririkanaga kwoguo nĩ merutanirie gũikara makĩndirikanagia no no wega ngai witũ arokĩgocwo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ wega gũkĩririkana ona rĩrĩa ũgakĩririkana mũthenya ũcio no kĩra ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ ngai mũtheru kwoguo ngai witũ nĩ mũtugi tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Jehova ngai nĩ tondũ nĩ ngai mwega na ngai mũtugi kwoguo kũrĩ andũ arĩa othe nĩ ngatho mũno makĩria he nĩ ngũrĩtie kĩũria ũhoro wa mũndũ na meciria make ũrĩa mũngĩciria tondũ nĩ andũ mandĩko amocerĩihe atĩa andũ tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ kĩndũ gĩtagwo karĩko tũtingĩhota gũthiĩ tutari kariko na mũndũ gwĩtwo Margaret Kiresh arajira atĩrĩrĩ atĩ good morning Reverend Rachel reke tũthomage kĩrĩa ngai atwĩhokeire na arekereria o mũthenya wow thank you nĩ tondũ warĩcire rĩu ngai witũ wĩke maũndũ mega nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Simon Gacheru nake arajira good morning RK today is my birthday wow and I'm praying God to give me a blessed new year filled with God's grace good health and protection love prosperity in my business and I'm praying God to give me a life partner this year my own home where we will settle with my future family and I have sent my offering to say thank you to God for the past year and pray for his mercy for this is new year guy Simon Gacheru nake muthenya wa muthenya go aciarirwo ndamune na guokoini gwaku ngihera mehia na mawaganu make na tondu wi mwega na wi mutheru ngai mutura moyo we withugundo ciake ciothe agikoma na agiukira ndagucokeria ngatho ni muthenya wa umuthi kureko ni muthenya wa umuthi agikungwira tondu wa mungirira muthenya ungi wa na wa mukinyaniria kutukorwa kiona akiambiriria mwaka ungi mweru rwendo rungi ni ndagucokeria ngatho ndaria kirathimo giaku no tugi waku iguru riake
umurwirire umuhithe no muonekanire ndamuhoera gwitikirike muhuro wario ndure othe arikaga ndamuhoera gwitikirika ndahoya ngai kibali gitini giotha makiona kuri andu umuhe gwitikirika rathima wiro wa moko make ni bura rathima ruciriro umuthi ona riumagariro na ihundukiro ndari utugi waku na kirathimo ndamwitire ruithi ndamukurika na thakame ya Jesu Kristo na ndamuhoera ruithi goro mwaki wa roho mutheru murithie mugitire no mumenyerere thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo mũrũagaine ndahoya na ndacokia ngatho amen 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 thank you Ngai witũ agocwo kũria iyangu inaisha moto haya inaisha moto ni connect isizime kwoguo Ngai witũ wĩke maũndũ mega na kũrathime Simon Gacheru onawe wĩkũngũĩra mũthenya waku wa gũciarwo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ akũhotanĩre tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario kwoguo na arĩa angĩ othe maracia bathi nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ amuonekanĩre na amũrathime na amũrũĩrĩre na nĩ tũmwendete na tũgakĩraha Ngai nĩ tondũ nĩ kĩama na nĩ tha cia Ngai na nĩ ũtugi wa Ngai haya ũngĩarĩka njĩra atĩrĩrĩ Kĩmani gĩtua rĩu atĩ Reverend nĩ wega gũthoma na kũrĩkia numbers nĩguo tũkanyita ũyũ rĩu nĩ ngũthomete kwoguo let's continue with numbers it's a good idea haya George Kere kwoguo even when you are taking notes you need to have 3 pages but once you concentrate with one book it's easier to understand and record in mind Lucy Kira kwoguo Moses was happy. I was happy. It was exactly as the Lord said, the land flowing with milk and honey. Thank you. Antorin Borokova, praise God. Then one numbers or chapter guy niara tohe ogurio mweru kana theme. Hare niye tuabe tothome numbers. Negado. Good idea to finish one book first before shifting to the other. Thanks. Stanley Limonye. Aya Virginia. Negado. Oh, niare kia. Nishia aganda shabati ya mono. Agagishokia agado mno makiria. Ishi kishia the niya siya joni. Ishi gedigyo tako shido mashio the no negado mno makiria. Ninyo inyue the mwakoro muki wish John happy, happy birthday. Gushia niya goshi vidru. Na niku mwira tonu niyari a Facebook account. Onake atikirire niya mwira. Thank you, thank you, thank you. Niku kimwiro go. Kogo. Nisho ishi dirage thoma shigi mudo uriara ayana reishiri ya reake. Nika thomu gina kia kajira atiriri. Virginia Mwero kwa praise God reading a book chapter by chapter it's easy understanding and flow up higher Jeffrey Getaka kwa this is Bible study Reverend K is leading us and giving us direction for me I love lamentation numbers message of this week thank you Joseph Njogu arike inwe gato gatho maga o ifuku na itha riario ota ule tuwa thomaga bere niguo o mudu wothe akamenyaga na akanyita wega ni gatho mno makiria Suzi Sua kwa it's a good idea first we finish one chapter then we enter to the next chapter tutashika vizuri it's better one book at a time so that we can understand better Jeffrey Gitaka sometimes numbers may not speak to me now but lamentation may speak to me. Haya, oh, that they give no if you could read numbers, no, you could read it in a domerity yake. No, to the way lamentation, you can read in a domerity yake. Can I to the way they know first Samuel, you can if you could read it in a domerity yake. For me, I was thinking it's still a good idea to read a book and its hour for the teaching goes deep in us and very understandable. Thank you. Margaret, hallelujah. Jeffrey Itaka, the book of numbers is about. It's about in the wilderness. Maybe I'm in lamentation. Haya. Let's say Kira Goko is a believer. What do I see? Giant or God, grasshopper of God's greatness. Haya. Na yuto getu taide. Mudia wa geshini gado na tabitabe ni gado. Shena joki kwa for me it's good to continue the way we used to do. Netodo wa maudu. Mudu ageda kumiriri ukurikana na maudu. Maria ara agerera. Kana fururi uli ya ari. Ah, wow. Janet Mbogo, I believe the Holy Spirit will give you our mom guidance. It's good to follow his leading. Secondly, every book ministers differently. Since we are in different seasons, thus we continue as it is. Wow, thank you. God's child, Dekirine, akawuga atiriri. Arashwa kinomudu wetu, akawuga examine Jeffrey. I think it's so too. Beside Bible study, it's nice to have time
for teaching us God's leads, Reverend Uria, to share a subject in school. Oh, ikweri. Randira shiriti horo wa ibuku negatha muno makiria. Ashi again, happy birthday, Joki Rahab, o muru weto Paula N. Wakiruwa mwagima wakiruwa happy birthday to Johnny. Aya, mwono weto God's child negatha muno makiria. God bless you for the wonderful job you are doing. Amen. Rahab Njoki, kana Joki Rahab Asante, Esther Waiga Ajo, onakenake Aroiga, oh happy birthday. Miri Warui, akaiga my daughter to date 12 July, Diana, wow. Maga akoro magishia, kogo date 12, toka akoro togishia. Gwishia mga akoro kwa mdanyo Asante, toka akoro togishia birthday, my daughter second born, no ashiriro mdanyo shiotariki 12, mweru wa mogo waja. Haya, gayu itoro kikosho, kogo mudo weto Miri Warui, itofati wei kaka, akorabu nigetha riri tuke jeri wajo kwa utheru ani arugaga keki kogwa gikoro keki ndingiko yo koro ni yagirigiri ho kirutere giri na ni ndute giri tuge combine tondondeke birthday ne gikoro irisha mari andu ara me Kenya no mahote kuria andu ara me kuria na Kenya tumere moy moko na iguru anda me kiugu macoke me kiuguru matwe ni twama ni maria na matuga kimera iganirai na ngai no akire mwika wega recho kuria ni ngatho muno makirukoga happy birthday to your son. Thank you ngai agwike maundu mego na favor she blessed no gwa jira ni gatho kuresho the matoma onaga sheru Simon ni gatho kagomuthi celebrating my 28th birthday today. Wow gayu itoro kigocho na gwikewega na gikurathime na kuonekanire ni gatho muno makirie kogo tuikire theini wa urutani uria gai areda tukoro tukiruta na ndicho ikainie gwika maundu mega gai ni guide mwena ucio na ni gututongoria ni tondu ni mwihoke githu tutirainie aria weto ngoreirie matio tagwo ona Caroline Maina nyaiga na kari o ni gatho Caroline Maina akijiro horo happy birthday kwi Joni Sara Murathi mini akija I think we should read each book every hour. Haya thaingi ni tuthia tuka extend tugathie muno tukaruga gucien turikorogo twina kiria mukanjwera moko iguru tugikinya ugu tukambire mukanjwera moko ugu iguru tu nigetha tugathie tweherete rimwe ni tuthiaga tugeka kiria tugekora ni twaririe kana ni tugire muno thini ni ngurite thini wa Samueli ninyo ni nyumba tagurite tugire guthie na mbere na gugithoma nigetha tuigwe mogwati mari makinyagirira mundu na ni dake na hari kaundu ndathoma umuthi na moto mathome ate kwaya gukoro no njage gukoro ndumiriri yako no yage gukoro ithini wa numbers ikoro ithini wa Samueli ndumiriri yako no yage gukoro ifukuria Samueli ikoro ithini wa Lamentation harika udo na nie dathoma diroyo guno ni mwato ma mthome ka udo kogo kayo itoki mwike maudu mega na kimurathi meni tondu wa udo shugira no arie ka udo gakoro gateithie mundu tondu ona ni no data ukirwo no ndu ki na ndu amwena wa fan page mutiriganeire acha mutiri murariganira no turamuririkana na ngai witu akimwike maundu mega na no turakimuhoero na inyu kirathimo kia ngai no tugi wa ngai na tha cia ngai igoro rianyu koguo wa mbuiteri ngai agwike maundu mega na mundu gwitwo Margaret Gagio nawe ngai agwike wega Naomi Ndung'u ngai akurathime na agwike maundu mega ngagicokie ngatho George Kariuki ngai wa moyo akurathime na agwike maundu mega Emily Murigi ngai agwike wega Charles Kamau ngai akurathime John Kimani ni ngatho muno makirie ngai agwike maundu mega ona mundu gwitwo atia mundu gwitwo Anwaine ina ngai wa moyo akurathime ona mundu gwitwo Joyce Kamau ni ngatho muno makiri ithe witwo thie na mbere kumwonekanira na kumurathima ona gukimurwirira na ngagicokia ngatho muno makiria na ngai witwo anijo inwe gugika onake maundu manene rucini ruru rwa umuthi ni tondu wotugi wake na ni tondu wa tha ciake Susan Mukuhi ni ngatho muno makiria ngai witwo akurathime ni ngatho ni kuikinyia happy birthday kuri Joni onake zia Karanja Santi wa Mbuiteri kuma mwena wa Texas ni gatho muno makiri ngai agwike maundu mega na Zipi wa Mbui ni gatho muno makiri ngai to gwike wega mundu gwito jogu wa Trenchcoat Asante ngai akurathime ani petna John ni gatho kuga kivika kiganjo muthaiga twi kuo sana ngai akurathime ona kezia ndira kuna we South B ngai akurathime ona Jean Muhuthia ngai akurathime
kurathime Joel Kimani Mugai ngai akurathime na gwike maundu mega ona zipi wa boine gatho muno makiria joki wa macharia ni ndakuna ngai akurathime Gerard Gogio nawe ngai akurathime na akuonekanire ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni agireire kugocho na kwambarario ni ni mburite thini wa Samweri, gaida hoya grace ya kutu, toro ni uhea na ganada hoya hinya waku. Na murina agaba ku apologize mudhenya waira, adeo wite nitogo shoka idhaine ria dhai kuminemwe, ria huwaine. No iye kinya dhai kuminemwe kurani, kurani na dhina wa internet. Na timwena wako ni mwena wa Safaricom, toro da tohora Safaricom na jirire adware mwena wa Thika Road. Ni marari affected kogo ni kurari na maintainers dhini wa kerea ya mara kigiragia technical department yao ni mara kigiragia na mara githoneka kogo irasho kile uishoka kidu ilikuwa sangapi sa dhemwe na daika na dagika ikumi ugu dhemwe na tuwe dhemwe na torona tutigioka dhemwe todu wa mahoya maratu ikora wana mahoaine ma Bishop John Githiri kwa bia dhemwe na anudushia huaine kogo nikio mutano na tuka kuma idhari ya dhaikomine maturugi tetuliukaga idhari ya dhaikomine mwe for those 3 days idhari ya dhaikomine mwe ginya idhari ya dhinashara na anudhu tukariikia nikitha tuka koroto wa kihari ya ni todu wa mahoya mahoaine kwa bia dhemwe na anudhu kogo nikio gito kira toki kira gili ya toke todu ona adhimu dira kigeririe uweikira data nikitha gemu aririe na adhimu irare kogo de kiragi thirio nayo thiru ona kuo kurakirio na thina mweno ucio kogo ngai akimurathime na ni pole sana no ni ndiakigeria ndu ara marari hima yagitungara na mundu rajuragia ni ndiamuikirie ga clip kare ndira ikorwo da record na ndirakimaikiria na ngai witu kada kana ndirandika ndiragerie ku record ga clip karare ga guthie ndirakiandika message ndiraikiria ndu no ri aciragicokire ni iracokire iragithie kogo nikio murano tutina korona mahoya mahwaine kogo mutigake gukirigo kariki no muthi turi odi tunwa dirika muthenya waira ni turahoire ni tondu wa diwanira muthenya waira irari ukoro wigi a repentance o kuhera mehia na mwaganu maito mashia na shito make mashio mothe turakorwo tukihera mehia ma marito marito tuito kihumo gito na dirakura ndi gucokero ndu cito twana ni twirutite uhoro wa kuhera na no akorirwo ni mugeni wanyitania mwe na ithuĩ kogwo tũrĩmĩrarĩ ihinda rĩa kũhĩra kogwo tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩa thinacara nĩ ngũkwĩra ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhoera mũthenya wa ũmũthĩ na first nyitũ ĩgathira mũthenya wa rũciũ na kũrĩ arĩa matonyitania nao ũngĩenda gũtũjoini wĩ karibu na nĩ first ngĩrambĩrĩria kuma thinacara cia rũciinĩ na tũkarĩkia nginya ithaa rĩa thinacara cia hwainĩ kogwo mũthenya mũgima tũtirarĩa turati dogo mudhenya mugima no ni turanywa gacai ta ni tuturugire ithwi tutire ando agima akiro akuririo nyumu kogwo ni turaria ni turanywa gacai tukanywa gacai rocine na kindu gitagwo na kamugate to slice twiri na turauga no turi uguo na mundu acokere ringi no ari maita meri mundu tangihota tondu kuri andu matangi na ndirakenaga ndionaga kindu kimakinjira referend me pampa na inja ine ni mara yangu ya kwanza I was so happy yesterday I received so many texts na shirani encourage I was also encouraged you see so nikuzo wako yuwa tere mundu dari ya first it's your first time to so your first time so okay rutani ni okay higa kuri na kunywa so ugekajira mtu anasikia nga hivyo koringeka mtu anas nikio iwa ni hida ya kuherithia mwiri uyo karawa hida ya ni hida ya kuherithia mwiri kwa hivyo hata si tunasikianga hivyo atukiona tunacheka tu hivyo lakini tunasikianga hivyo inakuanga ya wakati wa kujinyima kwa unwende ya kenile toge arake jerire kendo kwa ajile midi mwa kwa hindi reverend unijibu hile kiri ya muno na kitura dea kimwere dea mwira tere akiko ni madha jiga nitha inyanya dea mwira atanyere avi anywe gashai na dea kimwira anywe gashai na gashafashi tono uhote o njigyo kitura hira madhina magi makuru wa ramago kegwa na maudu maria magi na
Togagi chokeria ngai gitondu undu ucio na tugetikia ni ndeiguire uru muno ni ithari muthenya wa ira hwaine ndera ndai muno wi mutori na nduri na hinya na kiria tondu itikire cia kiura ringi no ithari ria na ni tureharirie na tugogore turoka turambiria kuona rute yambiriria ku blink red iraki blink red twakiura safari kom nigu maragitwirire na ni maundu magicokire marakiagirira koguo we ungenda gutu join turauga ni ihinda riu tugakorwo tukihinga na tugakorwo andu cio ni maranyuaga cai no turauga andu aria tungihota guikara na mai tu ukanyua mai na turera na mai mahiu nyua mai mahiu mekire gikombe ukorwo ukinyua kindu gigwitwo mai mahiu ni ndirakenire na aria marakindumagira kindu gigwitwo na messages ciao na clip ciao me kindu kire gigwitwo meja wa bururi wa Kenya na turagicokia ngai turacokeria ngai ngatho koguo muthi ni day 2 ya fasting koguo ni njui ngai nie gwika maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru koguo tukirikiriria tukorwo tukimenya kiria turahoera na na ni tukuona na ni turikaga uguo o wiki turikorwo na ihinda ria mahoya na ni hotrogire twarikia mahoya ma mathiku ithatu next week ni tugakorwo na ihinda ria gukorwo tukiruta indo citu na ni hotro igire ungikorwo wina shushu oi handu shushu tari wa maheni tiga na shushu wa maheni kuria shushu akora Shushu wa uama, ui shushu ina dhena, tuugiuka kulewe. Uguo, tuke na guoko guitu kuole, tuikira tuwe kana guoko kuomodo gutikamenye. Uguo, tufata tukoro tukemenye tuadhigwe shushu yu. Niwe kandu makoroma kemenye tuadhigwe shushu yu. Na shienishi ni shiena shio, na tuadhitura lina, mushimuna. Nigetha andu makoro meda details isho ni mushi uriku turathi andu aya twithini ti ni haho guthini wa kigogona giothi guno theru na thini wa hema ya gitungano kogo next week ni tukoro na ihinda ria mithenya igano na tukineana indo citu mundu kuhota kurehe nguo ciake mundu kuhota kuneana indo ciake tu nigetha tuthi tukone acia ni cio turuga ni tukoda gukorwo a blessing na turuga tutigo share homes acia tuguthie kuri kana niko kuria guothe ngai ekwenda tutuikanie no tuthie nginya rundua no tuthie nginya turuka na kuria guothe ngai tutire na mihaka tutire hikiririe no ngai witu ni gututaithia tukorwo tugithie ku o kuria ngai egututaithia kuringana na kiria ngai agakorwo agituhe tukorwo tukiamukira gia guthie kuruta wiro ucio na ni njui ngai witu ndie gutuika maundu mega ni tondu ni mwihoke kuna ni mutheru kogo next week gukorwo litarito rehea na mere ito next week tuhea na indo citu tuthie tukore ukorwo ni shosho fio na ciana icio na tuku ni kienda gwa tukwenda undu mutheru undu wa ma undu wino theru wino theri undu roni kana kogo gikorwo wi hauna no shosho cio no ukorwo ukinjeriria na namba yakwa ya thimu ni weyo na ni njui ngai witu ni gututeithia kogo ukorwo gitwira ringi kwa ukorwo no akorwo ti shosho ringi akorwo ni mundu watigirwo twana tu twandigwa ne na thina na ti mundu guka haha gufe kundu acha mundu ugutwira uria kuri na rio ritwa ngai ni rikugucwo na ria mbarario na murikana muthenya wa rucio kwa ini kwa bilia thaitha tu twarikia mahoya ma thaitha tu acio tuku mahoya ma mara tu kana mona Bishop John Githiri ni tugakorwo kuma thaitha tu ruci turi kwa kontri kwa go Friday na tafarira ya mishi kwa ni tugakorwo na ndungata ya ngai iria ngai akahuthira na njiriria akahuthira ni tugakorwo nake hingo ciothe o Friday ukorwo wigie mishi kwa turi ambagire ngo kuma thaitha tu tugathi tuthiete uguthathita no turaria twa ikinya hau uguthathi tugagethi gukihuruka muthenya wa Friday at nigetha akogo kyuri kire kyo de gukoro na kyo kigi mission na to mission ate tugete he ni tukoro ritire na mihaka ni tukoro gutuhingurire me mihakeo tutigyo hena limitation ate no mission to ashe to ikoro tuthiete uguo na hit na tafari ra ishu iki na ni tu ikai ni egwika ma undu mega ni tondu ni mwihokeku na ni ngai mwega na ngai mutheru koguo tururi kiugo kia ngai mutura muoyo theini wa maugwati maria mothe mangitukora ni tondu wakwaga gukorwo ugiathikira ngai ni muturakoririe ma Eli maundu maria mothe marakoririe maandiko maratwiririe ati turathomire nginya verse 13 turaigua maundu maria mothe ati Eli wa mbere ehau arerirwo ati ningeheria aciana ciaku kigokona-ini
na rachokero ni ngagutigeria na uria ngagutigeria agokaga guturirio cio maru akimuhoya kamugate na akihoyaga thumuni ngai etuteithie rucero rituruti ta wiciri wibirira inima gutuikaga ati nuone adu ni obviously reke tuike mathabu muthenyu umuthi nigetha uhoro cio kinyenere ri ibiti ni direcho unyite direcho kugo John wakwa digitigitie miaka mingi gwitwo cucura ni hoyagire hinda ri mwathani ri gakithithio ni nyendete gwitwo cucu muno ni na kwenda kwenda cucu akwa John wakwa ni akihikania ni agia kana kairitu na gigatua Rachel ni hoyaga muno ngakira baba gatuo mbere haya agakigia kairitu mbere kugo ni na mukiuga imeni ni akigia akana kana ni agia kairitu gatuo Rachel kuguo ri kana kau ni tondu wa waganu wakwa kana kau karetwo Rachel no igwe ni gacucu gakwa na korangi ati kana kare ni kau kage ati ni kana kau cucu wa ndu le wa hujagia ti kana ni ranyita tondu gutukana ithiti nyumujiraga haho guo internet ndiri higwe iriganagirwo ndiri higwe iriganagirwo ituraga igiti undu ucio haha kuguo ti kana kau ni gakira ati ni ko ukagwo ni cucu wao cucu wao akarutwo yuyu makihinga thikå ithatå na rä u nä kå karahoyaga thumuni na nä kå karahoya nginya kamågate gakå rä a nä tondå wa waganu ta wiciri nä å ndå ngä kå itiga må ndå akoragwo ä må kuo nä tondå wa waganu ndå kae kå henio nä må ndå waganu nä å raihanä rä re itå ra hema-inä citå iraro-inä citå na tondå nä kä må ndå angä ninini inaeza faidi mwanadamu aka egwatä ra å limwengu na vitu vyote må ico-inä age mwoyo wa tene na tene gå tirä koguo tå tikwenda å guo na tå tikå hoya å guo koguo mandiko makoiga atä rä rä thä inä wa vas 13 ä raigaga atä koguo tå ratigä ire hau atä Samueli ni etwo ni Ngai na Eli muthinjiri Ngai ni amenya Samueli niwe Samueli niwe ugetwo kana Samueli niwe ni amenya Samueli ni amu replace Eli ni amenya Ngai ni mweheria kigongona-ini no ego ikatia na Ngai aria ni aria koguo ri haya Josephine Njogu ni gutheka maratheka ati gutire mundu tendete na Teresa Mushume ni gutheka ratheka gutire mundu tendete ni ndimwiraga na ni ndihoyaga Ngai ngaciarwo mbere gutire mundu withurite ni ni ndiendete muno haya koguo na nikio nyendaga ingiona mundu itagwo rito ni ndimufuatagirira muno na ngamuhoera muno na ngaka ona mundu itagwo ngari ni ndimuhoyagira muno ningi ni njira Ngai ndukana reke riu ritwa ndingienda mu ngari hoera ritikana gutikira gwate andu aria metagwo maritwo mekaga andu aria metagwo wa ngari mekaga aca niä nä hoyagä ra rä kuona ngera Ngai tå teithie tå gå tå rä re nä tondå wä mwä hoke kuna wä må theru koguo må ikare må kä igaga baby show na må ikare må kä igaga tå taurå na tå diapers koguo mandäko makoiga atä rä rä nä gå korwo nä ndä mwä rä te atä ngå tå ra herithagia nyå mba yake tene na tene no igua nä Samueli å raheo kä rä ra kä a Eli na Eli ekuo atä ngå tå raherithagia nyå mba yake tene na tene nä å ndå wa waganu å rä a amenyete å horo waguo nä gå korwo ariå ake nä merehereire kä rumi o ene nake akä aga kå magiria no iga nä harabatarania handå nä kä o tå rugire ä ra mwana Ngai waku atä ndä renda ngwä re wä ike maå ndå marä a mothe nä rathi gwä cora tatu ä wä core na å menye Ngai må tå ra muoyo nä aregete tå rerirwo jesu nä ici å thamaki wa caitani å korogwo kä rwa na thamaki wa Ngai tå rerirwo jesu wiki tu nowe å goka må core kä erå-inä gä ake må core rä twa rä ake rä gathomwo å guo tå rä one koguo mwä rage Ngai wakwa ti wa matatu nä aregete må thomithagie koguo ona agä thiä gå corwo matatu make nä aramenya å yå ti Ngai mwä rage Ngai wakwa nä athå rä te njohi å gä thiä kå nyua macohi maku na kå må na å kamå bundithia må hari kwa må hari koguo Ngai witå
atuteithie muno na aturirikane kugu ni tondu wa Eli kwaga kugiria rucero rwake wa makihuro ni waganu ngai akiuga atia ate ni atuite matua kuherithia nyumba ciana icio ikagerera ihinda ria ihera andu acio makaherithio ni ngai makagerera ruo-ini witigire ngai ate tondu ucio nidehitire nidehitire nyumba ya Eli ngoiga ati waganu wa nyumba iyo ya Eli ndungihoro heka na ni igongona kana kindu na ki kiria kingirutwo tene na tene noiga ni ngai uraria arera Samueli gakirite ngai no meritire arita ria koria mbere gukorwo akiaririo ni ngai na agathikiriria kogwa kaiga Samueli agigikoma ginya orucini agicoka kihingura mirango ya nyumba ya Jehova nake agitigira kumenyithia Eli undu ucio ndamwirire agitira kwira Eli undu ucio agikira tu akirigwici ni ngukiaria agikira tu kogwo ri akiuga madiko magaiga hindi iyo Eli agigita Samueli akiuga o Samueli muru wakwa agigicokia atiri nii uyu agikimuria atiri ni uhoro uriku Jehova arakuheaga menya uhithe undu ucio ngai arogothura ona agwike urumakeria ungihitha undu ona umwe wa maundu mathe maria arakwirire niguo era Samueli menya ni kana gakiroho ni kana mwana nilitekerea mbere nierwo guo menya uthuhithe ngai angiro guthura Samueli eciri uri ngai amwirire agiciria ngai ucio nie ni guthura koguo ri madiko makaiga atiriri Samueli agikimwira maundu macio mothe fiu na ndamuhithire undu ona umwe nake agikiuga atiri ucio ni Jehova nieke ota uria ekuona kwagiriire haha ni nyonaga Eli ni acokirie na njira itari njega ngona yari ta kind of ni ta rutoriko ati ucio ni ngai reke eke undu uria ekwenda gwika na pride ino niyo inyitite atungatiri ugathii ukamwira ngai ni andu ma na njira ona uu agako ukaaria agakwira aha aria no ndiraigua thii na mbere aha no ndirathikiriria warikia na no thimu areka tu iraugura ha ugakimuhe ndikana nie nithiite ugathira ugarora mundu no wareka ha akarikia gucoka gakora ii no ndirathikiriria thii na mbere agathii na mbere ma laptop ini make ageka maundu make nawe no uraria we tuniruo no ndu muritu togitumwo kundu guthii gutwara ndumiriri ya ngai mundu aigua atangiringika uka no ngai una guikara andu acio macokaga makaririkana thutha wa mä aka å kona thimå å kamakona taramenya nä ya å kauga halo atä nä ng'ania nä waririkana nä wokä te gwitå thutha wa mä aka ĩtatå å rehete ndå mä rä ri na hä ndä ä yo warä kå u augaga aha thiä na mbere aha aru aragå tå ma we aha na akoya thimå agäka å guo koguo nä wega kwaragia å rä a kå rä na ndå kana fake dukana fake na dukana rie kiroto kia maheni ugago ria kuri wari uria kuri no ngikahe ona ndumiriri yako na wiro ate dukana gikunjira tondu Isaia roiga wo inahe mundu anjirie ndimwire Isaia roiga ati nake mundu ucio angikona ruhi rwa Jehova rwirikire itura rina age kuga ati na ruhi rwa Jehova rwirikire itura riu ruhiuru rwa Jehova ruthie ruragane ati mundu cio kero atia ati niwe ukorio mundu cio niwe ukorio riuragano ria rigakoro rireketio ku kogu ndukanae gukira ungikuna uru kana ni fururi aria ukunyururi hey. Munabini araririe munabini aroigire yes Mikayo aimla nianyara nianyururirio muno ni Ahabu na akimwira ona wathie mbara ndwicoka na fiere ngi makimwira mwathi wako wathi ni ugucoka wathi ni ugucoka no Mikaya wa Imla
aririe uria kuri na kiuga uria kuri kogo kiugo kia ngai gikoiga rucini rurwa umuthi na ni ngatho muno makiria na bishop ni ndakuona aya na kanjira ati atega gutiri gutiri na bara mundu wako John angiguciera mbere angikorwo ajiarire mutumia thengiu muno aya nigugitikira ni hoya gundu cio ugakihiko na ni ngai korwo ni ni kirigitha thikia mucio cio ngai itu ni mwihoke kuna ni mutheru aya no ni ngai korwo kirigitha thikia mutumia wake tikia John ndiria kuri mundu no medari kirigitha thi aya nao ni makiuyu guo kogo madiko makoiga atiriri Veini atondoshi thini wa verse 14 tondo ucio ndehetire nyumba ya Eli boigate waganu wa nyumba ya Eli dungihoreka dungihorereka dungihoroheka ni igongona kana kindu na kikiria kingirutwo tene na tene Samueli agigikoma nginya o rucine hau niho twagithoma na twakiigua thiini wa verse 18 Samueli agikimwira maundu macio mothe fio na ndamuhithire undu ona umwe nake agikiuga atiri ucio ni Jehova nieke o ta uria ekuona kwagithie niho ngukwiragwo kathi ukahe mundu kiroto kana kioneki kana ndumiriri ya Ngai na mundu ucio agakwariria uru no na gwaitura mundu ucio ni agakorwo agigwetha na ndukana make we ugikaga kumunyitia mikinye na message yaga guigwa ndiraikara wega na message miandike na WhatsApp ucoke omilock onarega kumihingura muthenya umwe kana arega gukwaria ni ukona ni amihingurire na ni amithomire koguo undu ucio niguo undu uria mwega theini wa verse 19 Samueli agigikura nake Jehova ari hamwe nake akiaga kureka kiugo ona kimwe giake kiage kuhikio nao Israeli othe kuma Dani oginya Birishiba magikimenya te Samueli ni muhande ni Jehova atuike munafii wake nige Jehova akirumaniria gucoka gucoka kuonwo ringi kou Shilo nige Jehova akirumaniria gucoka kuonwo ringi kou Shilo nigukorwo Jehova nieguragirie Samueli o kou Shilo ni undu wa kumuhe ndumiriri ya Jehova kogu hari ha no ndu murito na wari no ndu wari na thina muiki muno na Eli ndoragetwo kogu wigagwo hau Ngai agakuonia uria wira arenda gurutwo taru thini wa government itu ni kenda ka toni he na ka cia government itu ya Kenya toni he na cia Tanzania toni kiwe ndire ku ni ndi mugi Kenya na ndi ngai akireka ngai ma au ki humuga kwa okia buini ko go ri he na cia government ya Kenya dikorogo na thina ni menya ndi he na cia bururi witu na ndingi cia bia bururi witu na ndingi aria maundu maria matari mega ma bururi witu no jaririe maria ngai yake angiuga koguo thini wa bururi ni kukora kwi muthenya kurai na kindu gitagwa reshuffle nioronaga uyu arare majority speaker kagarurwa gatwarwa guo ni deroragira guo gachoka gatenyera thini wa thi ya kiroho oguo uronire kurare na reshuffle thini wa bururi witu wa Kenya thini wa government ito nota guna guiguru garuranagio guo ukamenya iguru ithe tutiuga uthamaki ithe witu uthamaki waku ni uke iguru rigicenjia thi guku thi ona tuonegena ukerwo ni gucenjio muthamaki ekerwo ni gucenjio ukona atiriri mundu ucio ahetwo wira ni muthamaki agithia kigaruruka gicenjia koguo akaigwa kerwo ikara hau we bothie ugeke uri urenda gwika veini wake gukagia na replacement agugathurwo mundu na akahandwo koguo ucio rari e minista kana rari kiagaikara kiroragira kona ti aya akona uria arabatie gukorwa kiruta wira to mundu ndakura guthamaki ndukana na ndukana hure bururi waku ona ungikona nyama ci haha mbere yaku Ngai ni athurite muthigani muthigani wa ruriri na bururi ndukanendie bururi waku ndukana menererie bururi waku ona Kenya aria mari njo bururi wa Kenya wathi kudukanarie uru wa bururi waku tondu korwo ni muru we mbeu yaku ingiumire ku
Na nikiuru na rushiru omuthi mutingithi kwena radio shiraria ku Australia, America, kudugo wetuo, aria makiri Dubai, aria mare Israel, nikule mafururi, the radio mararia ku. No inyo the mushokete vururi waku. Todu kigugona kia mudu, vururi wa mudu ni uli kigugona giake. Todu goku noko wa shiariru. Goku noko wa regeiru olurera. Goku niku dhaka meagu eitekire. Kogo no goku. Kogo mudu dahuraga vururi wake. Mudu dashabage, mudu dahura, taru tutigia bia kuhura agai. Ithu tutiri ya hoia shaitani. Ithu tutiri ya hona araguri ya maheni, tutiri ya rongi na aganga. Ati tuwabia kukate, ehe, gayo na asa. Ithu tukatagiriri ya gai mutu, noge kaiwa mudu abiri ya kukate, ehe, makandithati mega ni maatho kire. Re. Oka mori ya kori wa othama kiuri kue. Oka mwera makanitha maria maatho ukire. Ni mahoi ya mihia nano na ahoi a shaitani. No kanitha wama. Aliwe Kristo. Kristo adho ukire ku. Dari adho uka na nagadho uka. Nikieta ku gaturume kaliriri gaturume godhiku. Nitone mudhiku. Kugu tutihuraga uthamaki ulea. Ule witu. Asha na tutikahura uthamaki ulea. Ore wito ne uthamaki wothingu notheru. No uthamaki wama. Kogo kiugo ni kogo kweraga. Eli agikara the erorere. Ore ya gai edagarutiruwa wera. Ni odo edo ni. Mudo ware mudhejeri gai. Gai epoke ile Eli maudo manena muno. Noni todo wawa ganu watonya ni osiparate gimodo. Netare gokwiratia. Neta ke. Neta dimu yaku. Dimu ino mudhe nyo mudhe nari mwini tokoro toke ariena modo. Na toke hoya na modo taida tura hoya na mutumie to hoya tenake. Irara ege koro olimo todo credit ni adhira. Irara ege kiri oro olimo to credit ni adhira. Dimu dege jira atere to credit. Ate degi uga atere. Ate to onema hoya le. De kore ege kai. Eko jete na degi ya kuhoya le. Dare ege kuhoya le. Negue ate ito onema onema odumaga. No ekore ege ka dimu deda ako menya. Na nijo mutumie uche mitabu. Irara ege kiri olimo atua na nema hoya marari kataka teime. Kogwo ri ugwo nutagwo naguo waganu ngwiraga ni taru darengerwo thimu ugwo yarenge kogwo ndiraikira ndiramba gutheka ndiruga u niguo waganu utumaga mundu ora naguo na ngai irenge kagoro rimwe mukora no na ngai kogwo ni wega ukemenyerera nani ri menyerere ikaro ria ngai arenda iko ria ngai arenda twarana na ngai. Kogwo Eli ni ikare thi urenda kwira aria marari thini wa government makiruta wira thutho wa marega guikara na mawatho mabiria kuhuro thamaki urio mahete gya kuria na ura mahegya kuria na gya kunywa uthamaki urio mandikite marero ruma ithi kuria uthamaki ucio ngi ruma ikare go meroreta Eli urio wiro rutagwo nogwo ndirakwira guro ni reshuffle ere ko fururini wa Kenya igoro nogwo gutarie. Kogo wii uliye kwa ya kukoro wewe Samueli. Gaya kukihoke rodi uka replace hado. Orutawe role ya gaya redo di uka ruto. Kana hii wewe Eli kana nide Eli. Wikare kado gaya kuige hau kado. Ihe miaka ine iheridhia. Ya kurumone gaya wigwa hau kado. Uke rola uka ugate gai. Uge edo wa muto. Ui nanigie kiriogu. Ui nanigie kiriogu. Uga okarorogu wehi dete. Kristo atutaidhie. Kristo atoririkane na atorwerere kogwo iyo niyo kiu nikio kiugo gia twirwo guo ate twakinya thini wa chapter 4 muthenyo wa rushiri gutugakorwo tukirikiriria uhoro cio nigetha tuone uria ngai ugire koraga ciana ciake muthenyo uyu na thini wa chapter 4 tugathoma ciana ciake muthenyo wa rushiri koragwo muthenyo uyu na hau niho Eli agaturuka na naka nagite na gwena akire. Na nitukarura tuone noko nitukagarura tuone atiriri hihi nikuri ciana ciake ciathire kuhoya Samueli kamugate kana nokoro to matuko ni ma Samueli kamugate na gathumuni kogo kiri gwo kuini gwa kunokio buruo ni Jehova Ngai tabufisha ufishiria kwa ridho miaka giri imwe mwaka miaka giri kumita mudhenyo wa muhegai. Na mudhenyo wa muhegai ni tamia kaa giri kumi.
koguo utonga wethetwo na miaka ngiri 10 no ni na muthenyo uyu rito rithondeketwo miaka ngiri 10 no ithire na muthenyo uyu witigire ngai eda ngai athikira ngai twarana na ngai witigire ngai na wirire ngai we wiki tondu ni mwega na ni mutheru ngai ni twacokia ngatho thengio ni gutwariria ati mogwati maria mangikinyirira mundu ni tondu wa kwaga gwathikira na watuma Samueli ehade na wambiriria kumutungatira kigongona-ini Eli akiroragira mena ariu wake Hofini na Finehasi na Aisiraeli othe othe ugitigira ni makurana ati Samueli niwe wamuhandite na ukamutua munabii Eli agikurana na akimenya nake niwe wahanda Eli niwe wahanda Samueli na niwe wacoka kumuhe kana kumuhe utungata ndagucokeria ngatho na ndakwambararia ni utumi waku na tha ciaku twarana hamwe na ithuĩ ũtũrũĩrĩre ũtũririkane no tuonekanĩre nĩ tondũ wa ũtugi waku twerekererio guoko-inĩ gwaku ngai twahoya tha ciaku ũtugi waku mawĩko maku na magegania maku itũrane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ nĩwe wagĩrĩire kũgoocwo na kwambarario na gũtũgĩrio na kũnenehio nĩ tondũ wĩ ngai rĩtwa rĩaku rĩrogoocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio nĩ tondũ wĩ hinya twerekereria o guoko-inĩ gwaku ngai mũthenya ũmũthĩ twarane hamwe na ithuĩ na ũtindanie hamwe na ithuĩ na tũkĩambĩrĩria fasting day 2 ngai witũ twahoya hinya waku na ũhoti waku arĩria nda ici citũ na warĩrie mĩĩrĩ ĩno itũ ona rĩrĩa ĩgũkinya handũ kana ĩgakinya handũ ĩkorwo nĩ hinya we nĩwe hinya witũ rĩtwa rĩaku rĩrogoocwo na rĩambarario na rĩtũgĩrio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndahoya na ndacokia ngatho amen amen tũhoye nĩ tondũ wawe ũrenda kũhonoka koguo ngai witũ agĩtũteithie kũrĩ we ũrenda kũhonoka twambũkĩre rwĩmbo hanini coke tũhoye nĩ tondũ wawe ũrenda kũhonoka nake ngai nĩ njũĩ nĩ egwĩka wega Omeria imonite wa do, kana
nene utomiririo ni ngoro uthu teithie na toririkane ni ngatho muno makiria rwimbo rwega rwa tukinyiria thinacara na daika ikumi na ĩmwe tuhoe ni tondu wa andu aria mekwendaga kuhonoka ruciini rwa umuthi ucokerwo thutha wakwa imwe mwathani witu Jesu Kristu mũrũ wa Ngai ndĩ mwĩhia ndahoya kũrekerwo mawĩhia na maganu makwa thambie na thakame yaku Jesu Kristu na nĩ ngũthera andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene tondu kuma mũthenya wa umuthi nĩ ndahonoka na ndatua matua atĩ we wiki Jesu Kristu mũrũ wa Ngai nĩwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa amen ndagũcokeria ngatho Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ waya warĩkia kũhonokia Ngai witũ matũrie mairigĩre marũĩrĩre no maithe nĩ tondũ wa hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristu nĩ ndahoya na ndacokia ngatho amen tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithituagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtuonokia ũrĩa ituonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene amen and amen and amen wow Ngai witũ akũrathime na agwĩke maũndũ mega na nĩ ngatho nĩ gũkorwo nyitanĩra hamwe na niĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ kuma o ũrĩa ciĩhandire thaa kenda cia rũciinĩ nginya rĩu ciĩhandĩte thinacara na ndagĩka ikũmi na ithatũ ngoya mwĩke gũgũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na kũrũĩrĩre na kũhithe na kuonekanĩre nĩ tondũ wa wĩhokeku wake ũguo ngoya mwĩke ona gwĩcokia ngatho nĩ producer wakwa gwĩtwo John Kush Ngai wamwe akĩmwĩke maũndũ mega na akĩmũrũĩrĩre na mũhithe nĩ tondũ wa ũtungata ũcio onawe nĩ tondũ wa gũkorwo we ũtũtũmĩire ndũmĩrĩri Ngai wamwe agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo ona ningĩ kwambarario nĩ ngatho nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũtũtũmĩire Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na akũrathime na kuonekanĩre nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na kũrĩ arĩa othe makorwo rũciinĩ rwa ũmũthĩ magĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri tũgagĩcokia ngatho na magatũthikĩrĩria nĩ twacokia ngatho Kristo wa Ngai amwĩke maũndũ mega na akĩmũrũĩrĩre na mũhithe na mwonekanĩre nĩ ngatho mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa mũthenya wa kerĩ na ndĩenda gwĩtigia kuma ithaa rĩa thaa ikũmi nĩmwe tũgũkorwo twĩ hamwe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru koguo twĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya tũkambĩrĩria mahoya maitũ kwambia rĩu thinacara na nĩ ngwĩrire thaa ici we mwĩtĩkĩrie gũkorwo ũkĩnyuaga cai na tũmĩgate twĩrĩ no ũnyue na ũkiumagario wega na ndũgakae gũkĩriganĩrwo nĩ gũkua tũmaĩ tũhiũ ũthiĩ ũkĩnyuaga tũmaĩ tũhiũ koguo twĩ mahoya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nyingĩ thirita rĩa kerĩ na tũkanina mũthenya wa rũciũ hwainĩ thinacara cia rũciinĩ thikũ ithatũ koguo no nĩ cierekeire gũthira na nĩ tũretigagĩra tũĩthi tũgũthiĩ guo rĩu nyingĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtikanyuaga cai gatheri tũtikarĩa mũgate ningĩ one hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twage kũnyuaga cai tũnyue maĩ ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũthiĩ tũgĩkũraga ũguo mũratũra tũgũkũra ĩ nĩ ithuĩa mũkoigaga ha nĩ arĩa ĩ ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtikanyua tũmaĩ tũkae tũikare oro ũguo wow
na tuguthi tugikuraga o kahora ni tondu wa hinya wa Ngai na ni uhoti wa Ngai kogwo ni muthenya witu wa keri naguo muthenya wa muthe ira twatina muthenya wa kuhera tuhuraikare mehia maitu maganu maitu muthenya wa muthe tutikwira Ngai mabataro mo mothe muthenya wa muthe ni wa gutathagia na kugoca Ngai wire Ngai no umwire we niwe o we Musa kimutariria akimwira riria mainiriru buthini wa Exodus 15 icio ciari ciugo cia Musa muthenya wa muthe muthenya witwa kugoca Ngai na gutathagia Ngai na kwambararia ritwa ria Ngai kunenehia Ngai ni wega Ngai thank you niut kogwo muthenya wa muthe tugutire tukira Ngai ni wega Ngai tukimugoca tukimwambararia thengi ni gutuhonokia thengi ni gutulekera mehia maitu thengi ni gutu ni kwandika marito maitu ibuku-ini ya muoyo wa tene na tene thengi we niwe watumire muruguo oke guku thi agwire riu uguo niguo tugukorwo tukira Ngai ni wega Ngai gutiri ungitawe ukirite Ngai cia mihianano tutingikuringithania na Dagoni kana Bali kana cia fedha kana dhahabu koguo ni muthenya witu wa kwira Ngai ni wega thengi ni gutuhe ciana citu thengi Ngai ni gutuhe thuri thengi ni gutuhe atumia thengi ni gutuhe mawira thengi ni kurathima wira wa moko maitu Ngai thengi ni tuonekaniire Ngai thengi ni tuwirire Ngai thengi ni turathimite Ngai thengi ni utugi waku koguo tugukorwo tukira Ngai asante na tukimwiraga wewe o Ngai umuye ate wambe mwire uri umuye tondu muthenya umuthi ni wigua muthamaki witu akirugama wa your excellency makabye gwitariria magakimwira ni uthondekete barabara akaga nwakero anake akaigua wow we nawe riu ni ihinda ria twire muthamaki uria wikarire gitini gi thamaki ugukorwo ri muthenya witu wa kwira Ngai witu ni wega tukimuthathagia na kumugocaga tukimwambararagia ni tondu gutugi wake kuguo ikorwo ndi tu na ni njui Ngai ni egwika maundu mega tucemanie mathama hwaini thaa ikumi na ĩmwe cia hwaini na ni njui Ngai ni egwika maundu mega na kurathime kuguo ni muthenya witu wa keri ungikorwo wina undu no ukorwo ukinjaria na namba yakwa ya thimu ni weo ihau 0721 237982 iyo niyo namba yakwa ya thimu Ngai witu akuhotanire na agwike maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai mutugi na Ngai mune na nguonete mundu ukunjuritie ni kunjirite akoragwo hari ubu kuri tauni hari River Road na gakiuri kana no akorwo akirehewe akoragwo akendia indo nyuma akoragwo kana no arehe mbosha na mushere nduri murigiririe no urehe mbosha na mushere o uria Ngai egukurathima no uria egugwikira ni tondu ni mwihoke ku nduri kindu we murigiririe gukorwo na kwanza icio ni cio njega itingikorwo ciagithuka zitikirite tairi mundu agiturehera iria rikigakinyaniria hindi iyo no haritu kungai mukimurathime na mwike maundu mega ni tondu ni mwihoke tuge wega wa muthenya witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mutheru iroikarani hamwe na ithuĩ rĩu tene na tene na ithuothe tukaiga amen and amen and amen murathimwo ni Ngai na mwĩkwo wega ni Ngai ithe tindu tugaga mukurathimwo ni Ngai kuga muro eogi nigetha maroho manyu maikarage meiguĩte wa